nĩ ceceni ya Inooro TV. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ kana kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa ithatũ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kamĩtĩ ya bajeti yugĩte atĩ nĩ ĩkuongerera ciringi bilioni 200 iria cianjohera kũrĩ bajeti ya mwaka ũyũ ũrathira gũtĩrĩra bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Ndĩndĩ Nyoro augĩte mbeca iria ĩkuongerera igũtwarwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Mase Wandia wa Mũrĩithi mwandĩki wa mohoro nĩwe harĩria riboti ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro augĩte kĩgĩna kĩa bajeti ya mwaka wa 2023-2024 nĩgĩkuongerereka na ciringi bilioni 2 nĩguo kũbotithia bũrũri kũrĩba mathirĩ, kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Maũndũ marĩa maratũmire tuongerere supplementary budget, wa mbere nĩ tondũ nĩ tũrenda kũhe thirikari mbeca cia kũigana cia kũrĩha mathirĩ, na nĩ tũrongereire ciringi bilioni 145 cia gũthiĩ na mbere kũrĩha interest rates ya mathirĩ ma bũrũri. Thutha wa gĩikaro na aikarĩri itĩ kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia bunge, Nyoro augĩte mbeca iria ikuongererwo kĩgĩna-inĩ kĩa bajeti igũtwarwo bonge-inĩ iria irĩ na ũnyihu wa mbeca ta ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. No mũno makĩria maũndũ marĩa tũrongereire mbeca mega mũno makĩria ona marĩa mangĩ makĩrĩ ona bata nĩ atĩ nĩ tũrongereire mbeca bilioni 4 kũrĩ ũrĩmi wa kahũa cherry fund, na bilioni icio 4 nĩ igũthiĩ na mbere na gũteithia arĩmi othe a kahũa thĩinĩ wa Kenya. Nyoro augĩte ona gũtuĩka nyongerera ĩno nĩ ĩroneka ta ĩngĩkorwo ĩkĩritũhĩria mũkenya mũrigo, thirikari ĩtirĩ na itanya rĩa kuongerera magoti nĩguo kuona mbeca ici. Ũrĩa tũreka thĩinĩ wa budget committee nĩ kũriarĩnji kũrĩa mbeca irarĩ ihũthĩrwo, tũgekĩra maũndũ marĩa tũrona magũkorwo na umithio wa naihenya mũno, na harĩa hangĩ hena mbeca nini tũrongerera icio itikuma ũhoro-inĩ wa magoti, nĩ tondũ thĩinĩ wa deficit itũ hararĩ ona mwanya noho tũrongereire kanyamũ kanini, tondũ tũtirenda andũ arĩa tũtungataga mathiĩ na mbere na gũkua mũrigo mũnene. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ ũgũkinyĩra rĩu mathirĩ ma bũrũri nĩ mambatĩire kuma tiririoni 10.25 kumana na kuambatĩra kwa thogora wa dola. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wandia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Mase Wandia wa Mũrĩithi. Thibitarĩ mũnene wa Nyahururu nĩ wamũkĩrĩte macini na itanda njerũ iria itanyĩtwo kũhũra njeki motungata wodi-inĩ ya atumia arĩa maraheo ciana. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte itanda 120 thieta na indo ingĩ cia ciringi milioni 150 irutĩtwo nĩguo kwarahũra motungata ma ũrigiti. Peter Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Nyahururu, mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo wodi-inĩ ya atumia arĩa maheo ciana wĩhagĩrĩria nĩ ũnyihu wa itanda na kũnyiha kwa wodi ĩyo. No makauga rĩu nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku thutha wa thibitarĩ ũcio kwamũkĩra itanda njerũ 120. Nĩtũkũhota gũcabu andũ aitũ wega, nĩ gũkũgĩa na enough space, tũkweheria congestion na even quality ya kumathondeka. Huko nĩ kuatumia marĩ heagĩrwo ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ciana nacio ikahota kũheo attention ĩrĩa yagĩrĩire. It is a state of the art, a new modern or ultra modern maternity ward ĩrĩa gũkorwo ĩrahouse maũndũ mothe, atĩ mũtumia oka gũkũ kũheo mwana, ona agĩkorwo nĩ akũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo, ndagũtukana na arwaru arĩa angĩ thieta iria ingĩ, nĩ tondũ thieta yao ĩgũkorwo ĩrĩ gũkũ, na nĩ gũkorwo na nginya thieta ĩngĩ ya atumia nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩngĩ mwanya ĩtiganĩte. Kũringana na ndagĩtarĩ Lawrence Kamande, makĩria ma ciana 400 nĩ ciaragĩrwo thibitarĩ-inĩ ũcio o mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mararamie wodi ya gũtungatĩra atumia arĩa maheo ciana, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Gavana Joshua Irungu na CC wa ũgima wa mwĩrĩ Albert Wagura Taiti. Tũkũhota even kuongerera namba ĩyo nĩgetha andũ ona matige gũciaragĩra na kũu mĩciĩ-inĩ, tondũ rĩmwe nĩ metigagĩra gũkũ thibitarĩ maugaga rĩngĩ nĩ megũka gũcia gĩtanda na arwaru arĩa angĩ, koguo nĩ tũramenya twambĩrĩria facility ĩno
nĩ marĩũkaga na matirĩ ya gĩtanda na mũndũ. Apart from Laikipia nĩ Savaga, Nyandarua, Nakuru, Baringo, nginya Samburu na Nyeri, na koguo nĩ thibitarĩ ya bata mũno harĩ ithuĩ. It is encouraging now that mũndũ wothe rĩu gũtirĩ ũhoro wa kũherwo mwana mũciĩ nĩ tondũ wa guoya ũrĩa ũkoretwo kuma hĩndĩ ya COVID atĩ woka thibitarĩ rĩmwe no ũkũgĩa na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ũtauma nayo. Atongoria marahinyĩrĩria atumia na airĩtu gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ nĩguo makahota kũrorwo wega na gũtarwo ũrĩa mabatie gwĩka mbere, hĩndĩ na thutha wa kũheo ciana. Indo ici cia ũrigiti itanyĩtwo kũnyagio thibitarĩ-inĩ ingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo itemi-inĩ rĩa kũmateithia gũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigiti. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩwega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda kega mũno ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na nĩ ndĩrona studio team ya Kĩmũrĩ ĩ standby nĩgetha makorwo makĩarĩria ũhoro wa ũtongoria wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndaikia mwethe ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga, ndaikia mũndũ ũngĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Timothy Ndĩritũ Ihũra, na ngona mũndũ ũgwĩtwo Francis Koina ũnĩ DPM kana Deputy Majority Leader wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. No ngomba gũikĩria kidogo nĩgetha nake Mike Jenga akorwo akĩoerera mena team Ndĩritũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tidia wega nĩ tuonane mũthenya rũciũ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Monaga wathe wakwa aigeme ni korwo ndogeto the sagro spine gi paralyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 ũbonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũtema ibo wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 Peter Reka Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams.
ndio niliambia mwenzangu colleague kwa kazi until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria wa Gĩkũyũ wa Roma. Jabaira, good morning. Good morning. Kurĩte gethi gakongoya. No kaini kahe ndahonoka ciarara ndakonda ikira no gweta guthie muhahe mwena urio ndakora kamagwambiria kufotia oguo kahora ri thimo ni nguo gicihio no ndamwira no mugurira mugonda kuria ruai kaburoti wega kaja nikiura cia itisheje kio indo cia thuri tikira go protector cia kuo gaikara nacio Teo no imugure muda Jos Kamala. Hada 50 by no go read 50 by 100. The 60 by that. Okay, tight. Karibu sana. Ureho? Ni ndio hoega. Wabe nwageithio ni gavana wakwa. Tonda hana gavana wakwa. Gavana Mutahi waka. Na tutirigaine na muthuri ucio. Na twaria na njera no wa mbere uraugire kiama kena thina na twaria muno ndakwa ntwama ne turahandire mite kuria gathiuru na utawera mwega no me second time governor tamu yake ya kukiinuka ruwa wake njira kirikia na uyo kana Nairobi ndakiro ke agitwire atiriri niki kirare akiria kingi ajira atiriri autirie ukaya tene akiuga arona ta marathirwo githweri tondu gutigituika ati mutongoria wake amari kiu tigitiga tuge contested ati gatiba ya Kenya ngithoma ri he president na ari deputy hatire ma deputy mana riu kugiuka ati akiama kia andu aya twina haha muthenya megutwira ri ati riu giti kia deputy party leader ri kirenda kuhugurwo mau kia horanio cia tuinya Ajira tere. Hada butiro tatahene udake ikoguo gavana ndukaririe Nyeri. Kwenda to cia kwariria Nyeri na cia kwariria Nairobi. Cia kwariria headquarter. No ni kira gituma ringi ngire ni uhoro uyu. Tondu ntutira tukira andu. Waingira mutoka-ini wene kama passenger. Waingira ngari-ini yene. Uhoro wa ati ni ucenjirie ati uruta Inooro anga wikire ku wenda atia muthungutho no ati si ni iguru muno riu wikikiriro ati ko rugari ati gitini ucokie ingikuhe lift na ngari yako kana giti kibuti kana na kuu hau ni nyenda giti kiu gikare ndo athokia ngukita kumburi akinjira kugeithia riu gavana pole kama passenger na akinjira atiriri ni uyo kana Nairobi ndamara yo kana Nairobi agetwere na yo Kĩmũrĩ na gekiririmbi to tukwenda kumuigwa gavana wa mbere gukaya na ni mwale mara supportaga gavana kawira kwa kuingatwo to no njiro kaundu kagwa Kario county cheko ine iraia icio ne conversation to gukoro tukiaria nake tukambia na kiugo kia mwathani Akorintho wa mbere 10:13 Akorintho wa mbere 10:13 mutire mwagerio na magerio mange tiga o maria makoraga andu nake Ngai ni mwihokeku ndangetikira mugerio na magerio maria mutangihota gwitiria no riri mukigerio ri ni ari muonagiriria njira ya kurira niguo muhotage gwitiria magerio macio kiugo kiu ni deep muno ati kiria giothe uragerera gwa kahinda gaka ndugecirie we niwe wa mbere yeni kuria ke andu managerio na makagerera gacira kau o we uragerera he ibuku nyendete muno na ndirithomete na Githungu na ngarithoma na Gikuyu ritagwo The Pilgrim's Progress na Gikuyu ritagwo Rugendo rwa Mugendi
na kiugo kiu ke hau atinake muge ndio agithia gikora maundu no akirwo o haho ri ni heriga kugerera angi na magetiria ndumeno kuguo onawe ni ugwetiria ndumeno kuguo tiramakania ni kiu uragerera kana no agiwa chekeri kana no ni gikuo kiukite mucii wanyu kana ni kiundu giukite mucii wanyu kana ni mirimu ati o hau gacira kau uragerera uririkane he ungi wanagerera ho na magetiria kirekano kiuga ati either I walk through the valley of the shadow of death ti ona ingigerera mukuru wena ne dumareku yeah I will fear no evil gacira kau uragerera kau gacira uragerera he ungi wanakagerera na he ungi wanakorwo eho na othe ni metiria yuvu ni etiririe na aria angi managerera ho ndigukite kuhunjia rucini rumuthi ya omothe na rukira kamau aregwatia mbura no tondu ni aenda kwirorera kimuri umwe the other thing I don't know aenda kwirorera ni content kari kiria arona Mheshimiwa Ruth Waithera karibu sana. Asante sana. Uri oho ndirio ko geithia ndo na ugitwiraga atiriri uri wa guthurwo kana uri wa kuorotwo kuria Githiga ward. Okay. Mwiroreri wa Inoro TV na muno show ino ya Kimuri ni kumugeithia njitagwo Ruth Waithera wa Wanjiku thuritwo kuria gwitu Githiga igithumburi ndita mutumia na gacokeria andu a Githiga ngatho muno ni guthura na wendu muingi na kura nyingi na ni moy ndimarugamagirira no shamba muingi ndigwaga na ni ndutithanagia wira nao uria kwagiriire athurwo kiama kia UDA chama tawala cha UDA kiama kiria gitwathaga umuthi no amaheire mwihoko ukihoya kura muingi muno ukimera atia ngimera nitukurutithania wira no na nito ndi mundu mugiri ndathoma katiba ngarora wira uria wakwa wandikitwo thiini wa katiba na wira wakwa ni mawira matatu ku represent andu acio guthondeka mawira na gukorwo ndi muthigari wa county kurora kana mawira ma county marutwo ure mwega mbeca citu cia Kiambu kane cirathie uria ciagirire yani gutuika muthigari wa county yani ona njira githungu tutaga oversight muno maundu maria ndathurirwo mwaka umwe down the line andu a Githiga marauga atia wathikiriria ground no mugithurwo muga ground irauga ground riu irauga atia nini nyenda kwaria ma no kwaria ma ground ti njega tondu twahoyaga kura twi like andu othe a UDA tugaga tuheo thuti no riria twagithurirwo riu andu ni magithire kiviao na ithu gakora ringi giti kia MC gitikoragwo na mbeca tutikona any fund, any oversight fund or any development fund kugakora maundu maria ringi twathia tukoga nituguthondeka farani tugwika tuti turahota gwika because MCA wothe arilayaga na governor twathondeka nyamu itago budget but before tuthondeke budget tuthondeka CIDP 5 years plan maundu maria mothe tugukorwo tugika out of the 5-year plan tugetha project cia mwaka umwe tucitaga the annual development plan ya mwaka umwe riu mwaka uri umwe turari naguo wa ADP tutinahota kuhingia maundu maria tweranire twita Kiambu na nitwete ndu tumaga public participation makaugeshination projects reda twambiririe in order na priority tuuga fareno niyo njuru neno ECD no niyo njuru ki no warora haria tukinyete tha ici tutahota gukinyaniria maundu maria twahotire kwirira Wanjiku kwa kura mashinani rugamiro hau ni njonyo gutwira na guthogora wa muturire uratwara andu atia njo ni kurite kwina terere at least andu ni mahota kuhara no kumanagia na hau mihuko yawe hana atia njamba ya wira twina Francis ne koina ida igware totale no ndai kuno Francis Koina ni MCA wa guthurwo kuria Kiambu town na kiama kia UDA na we deputy majority leader karibu sana. Asante. Kiambu town ni kuria kwa murata ito wetwo Jude kwa murata ito wetwo Jude mubuga wanyara wota etago waita kama shiwa
no athia bunge na muigu ataragia ke tuge ni aragia tondu gikiaga tondu turia akinyitithanagio na tuwe kigua twiri kana tutatui tu kimuguthaga bado tondu tugana kigweta ke juga na kigwika mugambo maundu ni meri uikane kwa wega kana uigwikane kwa uru kuringana na andu aria mangera gwitaura ciugo ciaku. Yes, karibu sana geithia eroreri rucini ruru. Nyambie geithie eroreri othe gwitu Kiambu County handu hothe aruma na muno makiria njoke geithie aikaria kana aikaria kwa kuria thuretwo kuria Kiambu Town ndimere rucini rwega nitukurokire guku tuketwera twire maundu meri matatu megie ukuria witu wa Kiambu megie ũteti witu wa Kiambu na haria turoretio Kiambu gwa kahinda-ini gaka na muno makiria njokerie Ngai ucio ngatho nondu wa gutwara hura wega tukahota gukinya giikaro giki o hamwe na family yakwa o haria othe kiri na twana twakwa njuge twi haha umuthi niguo tuhote kuhigania niguo tuhote gutarana niguo tuhote gukinya makinya maria magirire thiini wa Kiambu na muno makiria ruriri rwitu rwa Agikuyu. Asante, karibu sana. Oigawe Deputy Majority Leader. Deputy Majority Leader wa Kiambu County Assembly kiama gitu kia UDA. Tatwira terere county yothe ya Kiambu ri mwathuritwo thuti ya UDA. Yes. No gakwa na mundu thuti yothe ya UDA kuma MCA turi andu 86 na tangatu ekitoke hau aya twire MCA yothe aguthurwo ri 86 aguthurwo tondu wadi citu ciothe ni 60 thiini wa Kiambu tucoke tukiugia cio ihura rakiuga aguthukio nio makihuriricia cio ngi 26 no ward ni cigana ward ni 60 60 yes tugagithurwo 46 aria maria UDA nio majority twina ana aria mathuritwo na kiama kia Jubilee ngiru opposition twina opposition ni ana tondu gwiciria twina Gatundu twina kuria gwitagwo Joakim wa kuria Gorifa twina Muthondu wa kuria Kihara na twina Odhis wa kuria Kahawa Sukari. Ko urenda kuga atiriri mwina governor wa UDA twina governor wa UDA na mwina senator twina senator wa UDA mwina mama county wa UDA na leadership ya Kiambu County na leadership ya Kiambu na twina umwe wa independent thiini wa MPs ala tugithuritwo nao ndoga leadership utongoria tondu icio ngwa majority leader twina yo ya UDA yothe tondu guo niguo mubango wa kiama kiria kirathana nikio ikoragwo na majority na mwagia na majority ninyo mutongoragia maundu maria makorwo magitongorio bunge tondu nikio kiama kiria kirathana gwa kahinda gaka. Kiuria kirorio kihuthu ni atiriri gutire mwana majority uthuragwo inyuothe muri andu agima ni maratwirorera haha amwe mathurirwo tondu wa ruhuho not at a minor capacity kali horo yegie the entire establishment but mathurirwo njega tondu wa ruhuho not ukiamwehereirie ruhuho ri mweherie ruhuho muiga ri ndakehoire kura no mwagithurwo muri inyuothe kuma governor gwikuruka gukinya kuria kuri kuroka ati andu agima makaremwo ni kuiguana thiini wa Kiambu bunge ati na andu igana ena UDA ena andu 46 they are the majority kugo nio maratongoria elected inyuothe nginya guthukio muri andu 80 andu 86 mwacoka 86 wikire governor ucoka ikire women rep wikire karungo wa thango hau senator na inyuothe ni inyuo muratuma nginya president na munini wake akorwo akimucaria inyuĩ Kiambu. Reke njuge siasa ni siasa no siasa ti kanitha siasa ciukaga na maundu matiganite na mwakuotaga we mwakuotaga kirikaniro ni twakuotaga kirikaniro no umenye ona thiini wa kirikaniro gutiekaga andu marihaga siasa ni urikana kinya Jesu kwa andu mamurigie ciire tari gi siasa na ni ahotaga kumacokeria na njira iria njega na andu acio magatigwo mahotwo na kihoto. Koguo reke njuge siasa na kanitha ni igitwaranaga no kindu kiria gwitu uria wa mate twi hau ni undu wa siasa mwiciririe waku tiguo thaa ici wina maiko mwiciririe uria wina ruthu tiguo ndina guo ndagika ino ni twiciragia maundu tofauti uthina
Andũ tunyitagira muno makiria ni gukorwo ni uria ndeciria wona taitana eciria na njira ĩrĩa yagĩrĩire no kona we uria urauga niguo kwagĩrĩire muno makiria niguo toguo gubuata na tumenye ithuothe twi haria gutiri mundu wacagũrirwo haria atakumenya kĩrĩa gĩatũma acagũrwo we ni wamenyire wahoire kura itura rĩaku ukihota guthiũrũrũka handũ hothe harũma ukira andũ ABCD maundu matatu mere mana urenda ukamekira na andũ makiona ni mawina wigĩrĩrĩku ũrĩkũ wina wigĩrĩrĩku ucio koguo kĩingĩra bunge ĩrĩa ndigwĩciria no igire bunge ĩrĩa mũndũ atwe kana enda gũkuonithania we nduramenya ũrĩa ũreka bunge ĩyo we ni urenda gũgũbangira maundu maku hakinya hau niho ithuĩ tũroranwo hakinya hau niho tugaga aca niĩ na nĩ ũkorwo ndũkwenda gũthikĩrĩria ona nĩ ndigũgũthikĩrĩria no tũngĩhota gũkorwo atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũru mũno makĩria nĩ twĩke maũndũ marĩa tũkũmenya atĩ ndagĩka ya mũico magoka gũthĩnia Wanjikũ witũ ũrĩa watũthurire Wanjikũ witũ akinye nĩ aranogio nĩ ũndũ wa meciria maitũ kana matua marĩa tũragĩtua tũngĩkinya hau nĩ tworanwo koguo ti atĩ nĩ kũremwo tũrakĩremwo ti kuga atĩ nĩ kũratũma the president kana even the deputy president atĩ akorwo agĩũka Kiambu ũtiagaga kwĩragwo ũtiagaga marebe ma gũkomorania ona ĩ nyũngũ-inĩ ya ũguo koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ twĩyũrie tũrorete kũ andũ aitũ a Kiambu turoretie kũ rũrĩrĩ rwitũ twĩ gũkũ na kaũndũ gaka kĩnjuge to Kiambu gwĩciria kanyitĩte gakanyita Mount Kenya region Mount Kenya region no kwa ũtongoria makoragwo mena kasoro ũngĩthuurwo Mount Kenya region ta Kiambu gwitũ twĩ na casualty thĩinĩ wa arĩa marakĩrĩkwo tamu itũ ya kerĩ monire gũtiagĩrĩire makĩheria gavana makĩambĩrĩria wa mbere ũrĩa twagĩthurĩte Gabogo ũgĩtuĩka Gabogo hwana atari ABCD tukĩmweheria tũgĩũka Waitĩtũ ningĩ twagĩtuĩka ABCD nake ũcio kinya akĩherio gĩa biũ makĩria tũroka Nyoro ningĩ makona ningĩ Nyoro ndagĩrĩire rĩu ningĩ tũrorete tũrona ta tũroretio kwĩrwo gavana ndagĩrĩire tũtikinyĩte hau no tũngĩkia maitho ũguo mũndũ mũgeni ndarĩ mĩhere ya ndeto ndĩrona tarĩ ho tũrenda kũrorio no gwĩciria tũtikinyĩte hau ukiuga kũrorio rĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo mena ũhoti wa gwĩka oversight na independence mũrarorio no reke njuge maũndũ marĩa mokaga nĩ gũkorwo nĩ ũkoraga andũ makorwo na interest ciao tũtagũtinda rĩngĩ tũkĩgweta mũno makĩria nĩ ũkora andũ marĩ interest ciao arĩa monaga rĩngĩ gavana ndareka ũũ na andũ aingĩ ũngĩthuthuria monaga ũũru atũrĩa mũkũigaga nduonaga maheo wonaga maimũ andũ aitũ maroraga ũũru mũno makĩria na ũndũ ũrona mararora na ũũru ũngĩmoria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mahũre ũndũ ũcio nĩ gĩtũmi gĩtarĩ na kũrĩa kũrĩ kĩheana mũhano ũmwe twĩna department ya agriculture department ya agriculture nĩ devolved no andũ matiragĩkena ũmenye kĩndũ kĩa mbere wona wathurwo he Wanjikũ ũngĩũrĩra Wanjikũ we na 2027 tondũ nĩho tũkĩrorete nĩ ũkambia kũmera kũrĩa ũtũire koguo Wanjikũ kĩndũ kĩa mbere nĩ arenda gũkuona tondũ nĩ agũthurire ndagũthurire atĩ ũtũre wĩhithĩte nĩ arenda gũkuona no ũgacokaga tondũ ũguo nĩguo representation itũ thĩinĩ wa mbunge nĩ kuga atĩa nĩ ũgathiĩ ũkera andũ mbunge itũ hwana ũũ tondũ tweherie oversight turore representation nĩ kuga atĩa representation nĩ kuga niĩ mwandũ ma mbunge maũndũ marĩa magũcirĩrĩrwo mbunge ĩyo marĩa makũhũtũka ndĩna wĩigĩrĩrĩku wa gũcoka matũra njike njerũ nĩ tũrahũtũkirie watho hwana ũũ no hwana ũũ watho ũgũgũteithia kana ndũgũgũteithia then hau andũ mũkambia kũrania ciũria na andũ arĩkũ na andũ aya koguo njuge tarĩu ngwendaga kũheana mũhano ũcio wa agriculture gavana itũ nĩ araruta wĩra mwega mũno in terms of agriculture tondũ nĩ devolved tũngĩrora percentage ya ũrĩmi kana arĩmi itũ arĩa twĩnao gwitũ Kiambu 80% nĩ andũ arĩa tuge nĩ andũ arĩa small scale farmers andũ mena mĩgũnda ya gũkĩũmba ĩka ĩmwe kana nuthu igĩrĩ kana ithatũ kana inya andũ acio nĩo gavana arageria gũsupport na indo ciĩgiĩ mbembe na indo ciĩgiĩ fertilizer tondũ tũtikĩrĩ na mũgũnda witũ mũnene ranchi nene tũngĩkiuga atĩrĩrĩ gavana nĩ agũtũma mbeca ciake ranchi-inĩ ĩyo twĩke ũrĩmi mũnene kũhota gũsupport andũ aitũ itũ Kiambu na ũngĩthuthuria mĩgũnda ĩrĩa tũkĩrĩ nayo tũkĩaria ũma na kĩhoto ithuĩ tũrakĩenda gwaka ma industry ithuĩ tũrenda gwaka manyũmba at the end of the day nĩyo public lands gavana nĩ ũkĩingĩra mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe akiuga nĩ ũkũnengera mũgũnda ũyũ ndĩũrĩme kĩa hinya ndũngĩkĩingĩra mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe koguo nĩ support arĩmi aitũ anini mahote onao menye o enyewe gwĩ support mahote gũ support family ciao kĩndũ kĩnini kĩrĩa ũgũtigia ũkahota rĩngĩ kwendia ũkahota kũrera twana twaku koguo kũrĩ andũ marona rĩu kwa ndagĩka ta ĩno gavana nĩ athire ground mũno ndagĩrĩirwo gũkorwo ground no nĩ aramenya ũrĩa areka tondũ no nginya kĩndũ kĩa mbere onie andũ atĩ ndathurirwo tũre obici mũno athurirwo ningĩ ahote kwaranagĩria na andũ ake koguo twagũthikĩrĩria
Nura support governor. Igana kwa igana hatari gaturumo ana muthi ngikirwo gikwete kana gwikwatia. Nake gwire mana ndikuhitha. Gutiri kundu arathie. Kucia no wacokia. Gutiri kundu arathie. No kuria tukuragia ku nura support governor. Igana hakwa. Okay, aboroga mireo hapo. Ruth. Yes. We uria womwe maroiga governor ndarathie uria kwagiriire. Handu maroiga governor ndari athura cabinet. Hari andu angi maroiga ndathiaga na inyue ni mbogo mwetoria andu maroiga uguo taiganania tondu murathurio na kiama kia UDA na twaigua murunaguo akeheta uti kundu governor arathi na ndarona mahitia we mahitia meko kana niki kiraria kiria kingi ni nyendete gutumira katiba uria agiriire. Article 1 of the Constitution, the sovereign power belongs to the people. Na exercise ago through andu acio directly kana through andu aria mamathurite. Twi hamwe nginya hau. Ni ndita wa ithirari ndathurirwo ndugamirire muingi wa kuria ki Githiga. Ni one ndiathurirwo ni ifuatanage na governor. Nie wira wakwa twa ufuatana na governor kuria governor arathi. Ucio twira uria ndathurirwo koguo ni ndifuatanaga na governor to ucio ti undu twira wakwa. Number 2, nie gutire kindu kirikioka bunge ya Kiambu in terms of budget, supplementary budget or anything tukaa kuhitukiria governor. Ni mamuheshimiwa koina. Gutire kindu twaraga kuhitukiria governor. Uria wothe twakorire budget ya Nyorori what wamatangiekire ri athire agithondeka kindu gitagwo supplementary budget agifix kuria na gatikwa tukwega na tukiuga no niyo budget ira twina nena niyo tugutumira. Koguo ni ri wira wakwa ni kuhakikisha atiriri budget ira twahitukirie Kiambu ri ni turafuata uria twagiriire twi hamwe gatutire hamwe umuthi ri tutire gohoro wa kuhana njui ni muru ni mwega muno. But you see, nie na woni wakwa na andu akwa tukona atiriri muheanire uria njui ici ciraheanirwo naguo ri uraheanwo tari campaign njui thano ri o mucii ri cingiteithia nake. Njui irekagia matumbi 3 wiki imwe na ni njui thano ko ni matumbi 15 wiki maita mana mweri ni matumbi 60 itumbi ni gibao one ngiri mana magana meri njui ni uramihe irio na yabaye kurekia after meri igana itandatu. What kind of economic empowerment turahe andu aitu kuria mashinani? But governor no ethe another way ya kuheana njui icio through ciama cia atumia akamahe njui nyingi makaruta wira muingi magekatia makageria gukorwo na kigina kiho magakombithania mbia igakorwo ina kindu gitagwo economic empowerment. Tau ni drone ni araheana thamaki no thamaki cia ikinya kuria gitu githunguri. Tau ni ndita ithira no kodire muthurire ungihe thamaki ngitwara ku togikirie rwiro wa mukuyu rwitu because guti kodo ngeka atia ingitwara. So tutirauga ati governor ati ndarakiruta wira no turauga atiriri wira uria governor araruta ri ndireko na njira ire yagirire tuni twagirwo na ithu tukoria atiriri tutire campaign turenda ku empower women groups to na ingikorwo ndikuria mashinani ngenda gwika kaundu ndingithige hea mundu wothe nyitaga gikurufu kinene oko ni mbeca ngamethera kuria ngumethera oko ni cia a certain type of a fund mageka kiundu gikate kinene o hau tukiheana njui ri na ri korwo no tuheanage tucui tukaheana thamaki icio na tuguoka tugeka one capital project. Ukiheana njui ri hingura bara ukiheana njui ri eka kaundu karia kangi we mheshimiwa kwa ina ni tugithoreka kindu getagwo supplementary budget tweragirwo tugithoreka bara kilomita 4 ici twitaga all weather roads. Umuthi ri ni no nyende andu marugame mo giatiriri no ndicigana cia thondekeirwo ki all weather roads. Tarigu wakwa ri ni ndathondekeirwo gabara kamwe gekuria miumia nyona ndatumire governor message ndamuria atiriri to mukiuga ni muthondeka bara ri bara yothe ri ni agithire miena na miena no niyo bara na ni kilomita 4. But you see, ni ndicaguritwo wira wakwa ati ni guthaithaga governor kana prison worship
ni wira wakwa ni kumwira ma akondo athondeka bara nduratho tugucokena hanini tondu giki ni kimure Boga governor agioka ni kwa na supplement kwa na budget yale ya nyoro yes mugithondeka supplementary budget na supplementary budget ni ya go fix riri handro na hatirathi wega na ho to me analyze na me align no kioneki giake kia Kiambu. Okay uhoro he maundu mara taigwa makigwetwo ri twina tucietaga ndiro ile turakigwa ni njui tukaigwa nguruwe tukaigwa thamaki maundu macio mari thiini wa budget ha heria kuruga kuratirira aratirira ya nyorori uhoro wa njui uhoro wa neo augete uhoro ingi bara to riu mwaka ni guthira urathira ri barabara icio ni akite ni na ni njokagira njaragia ma nie ta gwakwa Githiga gavana ni aregire kuruta wira ndarutaga wira uria wagirire ukonto ne muhuraga kana but you see nie atarake ni athondekera bara nie waithera bara ni ndirikio ya ndi na bara ni andu aria mamuthondekeire ithe bara ti andu aria mamuthurire amathondekere bara and then you see na nyambe go tirithie gwira atiriri kindu kimwe taxpayers money nicio cicokaga ile tutinagia igoti nicio cicokaga kuri ithwe as a fund itago equitable share tugathondekero ki mafara mathibitari and all that koguo andu acio it is their right guthondekero bara ki kana waitira support ka wakadira mo support na nie ndire mundu wa yesa ta kuina nie njugaga uria ndirauga unyende kana umene nie tutingiguana nawe ukondo aruta wira na nie ni njugaga even in cameras oko governor wa Matangi ndakuruta wira uria kwagirire nie tutingitwarana kuina tuturite committee yakwe itu ya planning nawe you know very well that oko ni horo wa muthufari turakorwo twindaika mwisho twandikagirwo marua nginya ni CS na PS Beca cia World Bank ni irathirire beca cia World Bank citithirite na cieho no tutire turakinyaniria makinya maria makutogo no gukinya nigo tukinyere beca iriku how come hinde ciothe koina ri ithu turi andu a Kiambu ri ni ithu turacererwo rora beca cia climate change koina beca cia climate change na koina ni ukuhe chance date you have a notebook no andike hau thiru gondu gakiriganirwo no tukurunga taru beca cia climate change ri tura delay guo twathi mĩcemanio ta kamũcemanio twari Friday na waziri directors makauga ni twate angi makaga tutinate twako twi handu no tukerwa ati uria mwathondekire nyamu cianyu na kiri mutiekinyanirie wega ngeyuria atiriri how come it is only Kiambu tutakoragwo na mibango ire yagireire mwateire ke muri mwateke normally shikoragwo grants by Tamere capital investment grant and another grant the main grant ikoragwo $100,000 ngiri igana rimwe which is around 145 million tukerwanga act ira to no gutumira ya climate change act ri tutiahotire anga gwikira capitation of I think ya 1.5% na ndoye na uri ithe aigea matirari thirikari ni wengi beca cia climate change ajetie guthondekwo like 3 years ago twi haha tutie turahota so ni ngakira uguo ngona atiriri rimwe ni wega kwaria tondu gukira uhoro wa climate change ngire uhoro wa muthibari chief officers a Kiambu ana magono guteithania na governor ri ama advertise last year October nginya muthi ni arehe maritwa bunge koina to we ukiri mutongoria wa bunge ndari arehe tukahoma hau CC aria twavetire ri mari CC 10 umuthi twina CC igana mugwanja Kiambu ri county secretary ni turi twina acting county secretary acting ari wa Nyoro kare wao ari chief officer riu riria Dr. Njogu eherire ri akioyo acting county secretary na actite more than 6 months which is not even constitutional tukama hau deritu tugokona bunge no itu njigua aya koina makiuga ngania maraturuirira tondu koine haha ri na nio matutongoragia bungeri na nio leadership mitwe ya bungeri tani amwire atiriri haha twirigite bungeri ni maregire nginya gutuhingurira bunge twirigite bunge ya Kiambu 20th June tutie twacoka bunge tamurugamira hau tondu maundu maria koina ndaigwa makiuma mwena uyu ni maingi na ndika no amandika mothe mutirega nginya guikara thi mweta bunge
twirega 20th June niguo twirega guikara bunge na twandikite marua ne recess twathire kindu gitagwo sign and die ne ndo yo sign and die ni MCs magomete uguo ni ndu atubia tugicoka tukiheo aliwe tukiro hingura ibunge no kia bunge nyomuthi tutie twahingura ki uyu koina niwe one of the leadership mena speaker nio mahingire bunge nio mahingaga nio matutaraga bunge twandikite marua tukandika tukarikia nginya umuthi ni maregire gutuhingurira bunge ndirega bunge 20th June na ruto mweri twerekeire na meri hakuhi 5-6 tabotige koina yes itana mshokerio na kindu bugogo gajingi ni graduate ukomera kidogo asha dogo we chief whip the deputy majority na umuria atiriri ambe akwira wira wa majority leader ri ni wira uriku ni ku lead government business of the day in the house and between the link between the assembly and the executive na rire majority leader atari kuo uyu no ikaragira giti okay wega muno makiria that's a good one gwenda kwa gucoka haria mbere muno itanariganirwo he maundu ruthwa gweta uhoro wigie kurumirira governor kana kwa kurumirira governor ni itua ria mundu tondu gutire mundu governor akiugaga murumirire kana ndukamurumirire gitumi no ukorwo ringi he undu urenda guthie kuona tondu no ukorwo ringi he andu gwaku gutarathie wega no wende kuona kundu kungirira utuhwana na nikionaga ringi kinya thirikari nene nimo kinya nja ya bururi uthie kuona maundu uria maratapanio nja ya bururi makahota ringi uka kurehe maundu macio ma implement guku gwitu bururi-ini koguo hakurumirira governor riu ni itua ria mundu na nderetwo murumirire na ndakamurumirire tondu wakiugua wira wake ni gukigutha governor uriku ni gukigutha governor ucio ni ugo horo wa barabara umana kihoto ni muthondekere barabara na akiheana barabara yake uria yagithondekirwo ngakiuria oversight role yake yokire ha thini wa barabara iyo tondu nake hau niho afiriire tondu githuritwo nduthuritwo koguo agikoragwo ku tondu ndamanda gikiri bunge ndagikiri macinani agikoragwo akiriku guku barabara iragithondekwo ikarika na ndarie na nda complain no muoni arugamagia barabara. Let me tell you koina ugithie gwe chief officer wa bara I have raised that complaint. I've raised that complaint. Kanyaga ni nguheirwo kanya ndige ku interview no rio kiaria nawe ureke riu nyambie gweta maundu meri matatu arariko barabara igithondekwo ningi kura barabara yakwa ndirathondekwo kuri ina ndienda kumenya contractor no kana ni county kana ni mundu heirwo wira ni ngumwira hasa wiko ni material ritu ire tagirire nie ni ngukwira ndugukiria hau rugamie material ndiguthie na mbere hau niho oversight yaku yukagira no we ni akirekire barabara ikirike agikuka kwandika marwa hindi agukirikire in another ones ndakire macinani kinya maira ma mothe magika atia magithie na mbere na hau no ndiramera mundu agicoke itho coke kwi wanji kuria wa guthuriria gikuonage no kamwira ro ragika kana ro taragika undu ucio ngi muno ara complain uhoro wigie mbeca citu cia World Bank hau ni njene tugukiingira no he process na haria riu turi ndagika eno process yona ndirira kinya county level thaici tu national level ugithuthuria ndura makoragwo makindiri no horo wigie mbeca citu cia World Bank ire ikugerera through municipality mbeca icio ciambagia hari iguru muno level 1 kana window 1 yaragi horo wa president we mwenyewe central bank governor na CS treasury no it is there acio ni wadura mathiaga nja magathie gutwethera mbeca ireko mbeca icio that is the international level tuke national level ni horo ningi bado tugiukaga bado ndiri rauma irio thirikari ni nene na tha ici thini wa window 1 to stage 2 ni national level na national level iraki involve the PS ni ra involve horo wigi central bank governor hari governor itumagokira ni stage 3 hau niho tukambia kugaru municipality ciambia gwiko training na ke maundu macio mo the framework ya mbeca icio ikuruta wira tukire hau uguo tugigakinya municipality haria ru wenda kurehe horo wigi board member that is the last stage na niyo stage 5 ya mbeca ici koguo kiuria ni giki hatiri undu thaici governor agika tondu kindu kia mbere ni kindu gitagwo kara niyo County Allocation Revenue Act ni kuri kindu division of Dora division of Revenue Act iria nayo bado stage ya the stakeholders makorogo me Senate and the councils of governor ana tutikire turagikinya hau koguo push ino mena yo nene muno na tu facts are there twambie tweterere kinyere voitu turanagie mbeca kana ni iguka kana itiguka thaici ni ona mbeca itire bururi witu mbeca cirio Washington
itire cira reflect guku gwitu koguo turaciririra mbeca na itari roka bururi witu ni harakire gutwina yo eno ne atia kuhutukia maundu maya mothe no already ona mbeca itire irathondekerwo kinya project kinya tugigakinya mutegiro ni kwivangaga niguo mbeca igikinya guku it goes by stages nikio ndauga tu stage k that is what ne manager ko to kwanyu managers are there actually the managers are there actually Friday this is a fact na not only the managers mavetiro me Friday metrire marwa mao makwambiriria wira tondu managers amatikire go county assembly ati ma approve the only people marihagwo thini wa county assembly ni board member na the board member aya kindu kia mbere contract yao kurigana na watho wa UACA ugaga contract yao ko ni tameho aigia majority of them some of them may expire but the majority of them will expire 2026 koguo na undu wa mbere CEC na chief officer already that the board member to that the members to that board ya municipality koguo kile twetereire niki ni maritwa ma which already there na uyu na akorwo tondu no akiwa ni akirehiririe thirikari maundu mamwe ma na akorwo ta ukimenya tondu ringi ona ndakete kinya guthi gukimenya no guo gucerera okoneta CC wa planning ukamucerera maita maingi ta mari ungihota ndungituraga ati bunge ugagete wira waku ukoragwo wi bunge-ini thiini no nginya ucerere department ciothe agikorwo wina interest na muno makiria na rio tari no wega umenye niki kuragithie na mbere koguo ni no ndimwihoe athiurie umuthi na no ndimwire ona inyo muthimurie kana tutire na managers na wira mahutukirio Friday irathirire koguo metirire tu marua mao makwambiriria kuruta wira eke tucokere bwe taboroga betomorie uroiga athie bunge riku bunge no kuratuka muhingire mweri wa gatandatu bunge mweri ga June bunge ndake idi mwire uma na kihoto na harafu na bature ketokuri tonde kimurinde ni ukire mutire njira yako komito nitoruga atiriri mathie makahok they go hook asking kamutari process ya utongoria aikomwe na capacity if you have capacity ya ku communicateaga officially turugamita thini wa bunge tondu toramwira atiriri uthio korie twara iheire thirikari yes then ati aikondure bunge ri ucoke wodi bunge ri mweri wa 6 niyo mwire tukienda guthihira twendaga kuhinga bunge twendaga tuhinge bunge recess no ayoramo na mehaha emwe wao ni andira maugire bunge turumirire andu na itu uria maragika hindo twira marakinegerera horo wigie mishara na kina maundu mao ma MCA makiroro na njira nene tukiria gwithaithana reke itugithi ugo marakienda makiuga asa aria angi mathi indefinite ni yahingwo amenye yahingwo nduramenyeka hingurwo kindu kia mbere na hingagwo no they knew this but through the majority of the speaker dagikihinga okay no the majority of the members agree to hige she was one of them aria maregire tuhingira twendaga in fact twambirirwo tucenjie statement itu tugithiuria marakienda so majority had no choice tigo itekera guthira aruna itu marakienda tugike twari gwiciria andu a 20 kindu thini wa mbugire cia kihingirwo gitiri I can't remember the exact number 20 kindu aria makihingira hindi iyo na agigika ati a force a majority ahingie mbugire ta kwenda gwika atia akiri na uge ndakiri na uge tugikihinga bunge itu kinya umuthi o hau gatagati-ini kau muregete kuhingura niki no ni horo uthiete o hau turi na ni ho gwenda ucoka itana kiuga kiria gitumete twambe turege ana tuhingite bunge uguo bunge no tuthiaga tondu through committees level itiahingirwo na business icio ciothe nikio ndiramwira acoke bunge plenary yukaga kurehe maundu maria tungĩambia kũhũtũkia but through still committee ĩrĩa kĩrĩ he maundu magikorwo magipush meika metereire pending submitwo thĩinĩ wa plenary nĩguo madiscusswo koguo ti kuga atĩ ndangĩgatha information ĩrĩa arenda ona bunge ĩkĩte atĩa tondũ the committees are active to date na nĩ ithiaga bunge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ciako cia actives rĩ iciaraga kĩ aikorwo tondu igua ugate maundu macio mothe makoo me pending ito wa corporate na remutirathi what we normally do thini wa bunge tondu tuciraga kurigana maundu maria turakireherwo thini wa committees level na muno makiria kinya gucunga ore executive ireka thini wa committees level thini wa executive tutiri matigiritio gwika maundu maria mareka so it is upon us guthuthuria okorwo ta department itu ya planning to wera kiuga twakiri amenye niki korathi na mbere in the executive
no ndagaikarage ati ikarite ya uguo tondu thio tutigiritio executive digiritio guthina maundu mara mao magirire tondu already ni mahutukirio maundu mariku maundu maya bunge gucoka ni tugucoka but the problem is na no akiaria uma na kihoto andu ayo ramona maikarite uguo mahurite gavana he andu akinya waturia turorete ku thini wa gikuyu gitu kana thini wa bunge citu na muno makiria Kiambu turoretio ha mission yao nene muno na nikyo turageririe kinya gwitwo tugurugire ni twetwo ni deputy president of the Republic of Kenya tuthi tucire na tuiguane tambe tumenye kana turenda guthija gavanai tondu rugo ma ni to yari mission yao thini wa statement ni yao ira makiririsire kahinda gatari kuraya murenda guka kuharagania Kiambu niki na tutanaharagania Kiambu Michael haha ni hoithu twambitie kurugamira tutanaharagania Kiambu tutanaigire githemba kiria turonire ameru marendaga gwika gavana wao he kindu gitagwo kwaraniria ithe twaranirie kana nithio tuigire in bad books na haria maturoretie ni gutuigire in bad books na nikyo twaheirwo kahinda tucokanirire kuga sorry tugwika tugucokana na thutha kuga marenda guturoria ri uraria uhoro wao ayo ngenda kuria maturorete na nyothe mwiri is it governor is it MC nea itotaru we have two groups twina group igiri iria magitongoragia tondu akiriho na iria nie tugitongoragia na nire ragi support governor gwa kahinda kariku group yao ni makiyui uria magiikarite na uria maundu mara magiikaga kana mara matwarithagia na mbere kindu itarenda ni go specify maritwa mandu aria mara mapush thini wa tondu this is a national TV no ni akiui aria mkitumi na ni magwetire in their briefings maundu merikana matatu tuonire tutirathi na njira iria yagirire koguo turamoria atia mission yao ya mbere ni gwika atia mission yao ya mbere maugite riwe riwaro na ni arakiuga no nginya andu mamakona mirango na matana kiona mirango twambie twaranirie nao ona magikire gatutikire na choices ni tuigire bunge ria okorwo ni gavana mission yao ya mbere manakinde gukieheria tugithi tukione kuria tugigitwaro no tukimere Kiambu igukoro igutiga record iria nene muno makiria iria matendaga kuona magavana mao na hau ru turauga ithuĩ twĩ Gĩkũyũ we niki turenda okay ndona tugucoka kuri we ni kugwetete riri ati ugire governor ni aheana njui ithano niguo nisi magana magana pote njui ithano reke njuge na ni kwenda gukaha na ni wekaga ni kujukia twire itondo kwa twikate ire we watwira we ne umaga governor thutha niguo wa confess so is it viable kana ni fitina mena reke njuge gitumi kiria taru de thirikari ni kindu kia mbere na we mu thirikari ni wonaga kinya aria manene me national level haria president yari ni makorogo meho being the deputy majority leader ni na woigiriruku wa kumenya governor wakwa ni ati areka tondu ni position ihetwo kiama-ini haguku kana hajuici tucite njui na haha ni ho riu ndireciria gwirire tukoragwo na different opinions na different opinions nicio tiratu affect ni aruga juici tiko ikiheo andu kiumbe kana mundu umwe no ungiuka hindira gavana na heana njui icio mathaa maria kinya andu rimwe makorwo ringi andu aria makorwo maumirite taru hwai turariria fai over 3000 people tia guruku andu acio reke itwarie ma wenda kunjira maiko mundu na ume gwake mucii oketerere njui ithano itari na bata thini wa muturire wake ciana gociga na powered niguo ndirenda tuthi na mbere it depends ni hiana go different tondu rutani ni gwakwa ndirari ugo toni ndi gwakwa thu ciakwa ni raheanirwo nyingi tondu ni gwakwa na ndikire na migondo ya kurima ira turaheanaga njui bebe na fertilizer indo ici indo ithatu andu mathie makarime njui ici twarie ma hiurai ni ndakuhe njui ithano wewe muciari na rauga tuheane in groups kindu kia mbere tutana kinya kuheana in groups turari horo wa guku andu aya kindu kia mbere maguthi kurithiria guku ni tuge ni twamahe njui 1000 ungihe group ngimai mena ciaga cia guku ici mena matiriria maciagiriire cirarithirio kwao na ndakwira migunda mingire tukiri nayo ni private land koguo he handu ngirora wone ana makienda gogo marenda kuga gavaneke unless andu mokete matwire atiriri gwaku ni uheanite kiaga gwaku atumia itura ria kuri othe moke mareithagirie goko gwaku tondu wakite kiaga mbeca ici cia gwaka kiaga ona matikiri ya public participation ya andu maheagwo njui ithano it was passed
na nikiona thoni wa budget ni ahutugiro tontuiga mbeca ici koguo ndahititie na ndaumite nja ya watho nikio arambire kuheana nguku for now akahe atumia itu bebe na fertilizer arume tweterire tukurwe na omoke meke atia ngoro itiambitie kuheanwo niguo mundu okore andu angithie ukirima na keke atia arime koguo ni hau hakuga ati group cia atumia ici titagita kiria kia mbeca ringi ni muguthi mukigure ka biashara ka nduka haria turari oro wa nguku ni nguku cigana ungihe group ya atumia niguo mone faida na andu acio othe ringi group ya andu 10 guthi ringi na mbere koguo marabindwo nguku nyingi ora marabindwo nguku nyingi marenda handu hanene ha kurithiria andu acio mena handu ha kurithiria no hathiaga mutumia wina kaga gake ka nguku gibao angiheo nguku ithano hetwo in a short period na ni kuheo waheo na ndugurite reke tucokagirie ngai ngatho ni kau kanini governor arona in future governor ringi ni akuheana na nguku nyingi muno makiria na noguo arambiririe mwena wa githomo na no tuone turake haria turoretie na njira ria yagirire tarora tukiingira thini wa government ile yakiriho kana kira to inherit ile cigitwo mbeca cia bursary it was just 100 million tugiuka supplementary governor akiongerera igana ringi turoka ningera tuongerera igana ringi nie muthenya wa ramithi ni rucio ngakuru ngiheana bursary ya ritaria gaka ya ritaria gatatu undu gutari kuonekana thini wa Kiambu County maheanaga rita rimwe koguo reke itutie kuhuraga kaundu gothe murakona na urui no mutirarora mukona kaundu gaka ni karateithia andu acio umuthi ndirauga no undu game tau turariria bai na Kiambu na Ndumberi uthi urugame wire andu acio atiriri nguku icio na mutigo cia muthiko muhe ni cia kimwaturera nguku ithano hindio niguo ngimenya ucio ndakorogete hau ti muguruki ugamera hau chabaira na bada kuria tere toko mokato ni ciato ni gucokia reke nyambe njongerere kaundu muthuri uyu uga reke njike uguo niguo ndigakurengeri nyambe njikirie thank you niguo twacoka ukona ample time ya ukorwo ugicokia ni ndona andu aingi muno maratutumira SMS ya kuma Kiambu. And I was a town clerk, Thika Municipal Council for 3 years, and the MCAs don't appear to understand that Thika is ripe. Good morning, Kimure. Please, nitukwenda andu aya a Kiambu macokanirire ithue aikaria Kiambu na ithue sisi ndio tunaumia wakati wao wenyewe kwa wenyewe wanapigana ucio nake ni nyingi ke decide through njoke gicithomaga tugicokereria nitabarira ya Kimure bekatwikirie This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki mimi kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand roll. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi
Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Jarana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Tokea ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Otigane na ndege. Wewe uratuthukiria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. Tigana niĩ. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu. Na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ubiothiĩ. Nĩkĩ wagĩa gũthũkĩra we? Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Harĩ nĩ agũkania. Wewe ndũkĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV. Ndũkahĩtũkuo. na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Asanti sana. SMS nĩ nyingĩ mũno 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maci kuma Gatũndũ. Asanti, ndona message yaku na ngwĩciria ĩgathiĩ ũguo ĩgakorwo ndũrĩkĩtie wega. Good morning, please. Ask koina hizo chicks huwa zinapeanwa o wapi? The Degwa hazijafika. Mimi niko The Degwa. Sijaona chochote. Usiogam Paul from Kiamwagi Ward. Hiyo ni ukweli, anapeana hizo vifaranga, fertilizer na mahindi na kupanda za kupanda, na anafanya kazi mzuri. Wamwega tawamuru. Usiogia kauga Jega, good morning. Please, ira MC asio 2027 tumetereire muno. Economy kure muno gututirithia twita county. Ni magagĩũka tũkĩheage wĩra. Ni ndona mũndũ arauga George Muthari aratwĩra Gatũndũ South. Huyo ngakauga mimi Jenga, mimi ni wa Kiambu na sijaona kuku wanapeana kisirisiri. Kuma Gĩthũrai uria tongoria cio ũhoro wa maĩ ma Gĩthũrai. Ngwĩciria kauga tondũ ni mahingũrirwo ni president na tũtirĩ twamanyua. Hakĩmũrĩ please deda ojoririe indo ici iheanagwo atia na iheanagwo ri na kana andu ni makoragwo makirwo riria iraheanwo. We would also like to get them. So kwisia o mundu akire na maoni make. Thie na mbere na gututumira 2288 ndio namba itu ya SMS Jabaira. Urutu tatukania maundu maya mariri. Gwĩciria Njaga tũkũrĩra njui, tũkũrĩra ngũrwe, tũkũrĩra thamaki. Eke tũkoke haha rũgongo. Nĩ mwarĩ kwa deputy president. Tatuhe solution tondu muikara haha ri na mubate kumenya na ithu turi a Kiambu. Mutikarie muno ta ari ya Kiambu na ithu turi a Kiambu okugu humu. Tatwire tondu ni mwetwo twika kwina hindi gavana ngatitwo ni ũtongoria wa kĩama. Tukigwa ningi president neta MP ciothe. Riu ningi gwiciria ona cai wa deputy president wa ndũrũra kiumanda cianyu marĩ gwake mathenya na tukigwa ati ta kwagĩa na ũiguano. Tera andũ a Kiambu mwacirire ndeto irĩkũ? Okay, thank you Derito. Before thita wa deputy president ora no cokie mihwere na njira mheshimiwa Koina atiriri Koina utanathuro Kiambu ri ndirari gite kia vice chair Kiambu municipality board utanathurwo ko ni ndutite ira mithifari miaka 5 utanaingira gite kogo no gufundithire ura muthifari uthiaga we ndungihota gufundithia ura muthifari uthiaga na nie ni wende mundu muthomu na niwe muthifari god unyitirire at the heart of at the bottom of my heart. Nyambe njugia atiriri Koina na ndie kana ni thoma ngatheti totari ta mundu tari wa thoma ngatheti. He muthenya kurekiritwo advert ya KUSP2 grant ni thirikari. Gwituka grant yo ni guka mbeca icio tuheagwo for free cia mithifari. Tucitaga andu mametaga cia mithifari no tucitaga Kenyan Urban Support Program Fund.
no riu twari na phase 1 ira twekaga riu twi phase 2 icio ciarũgamagĩra nĩ Ken ni ure wa gaithe wa Ruiru ari municipal manager. Okay. Now what happens tondu nyamu ino ndu matima understandaga mbeca ici ciukaga tukaheo ci grant tukero to form municipal board members tukero to form to vet municipal managers acio mavetetwo no itito aria tamu yao yathirire February riu yari ya Ken ya Ken Ken yathirire. Okay. Riu ya Ken mathirari it took time ni ndi maravetirwo meri tandatu tutia na municipal board managers meri kana maheo contract ya o mweri riu hindi marabirie mara apply niguo process yo rakiuga na ni njo ndikirira rika tondu tucungitumirwo kindu gitagwo memoranda tukiurio ka twina thina muingi koguo ndikirira rika itabunge. Number 2 koina the Urban Areas and Cities Act was amended in 2019 na he composition iyo ria board ciagwo na gukorwo cigifomwo hena mundu wa IS wa Institute of Planners, hena mundu wa Law Society of Kenya, hena mundu wa mawatho and all that na mathafu na chief officer na CC magakorwo me board members anyamuyo as official members. Tukamwa hau koina he kindu gitagwo special purpose account ehinguragwo ni chief officer wa finance na chief officer wa muthufari. Chief officer ni turi twahitukia tutiri but we are supposed to open special purpose accounts niguo mbeca icio twarikia cigo kashikete na ikoragwo specified. Is a escrow account? No, it's not an escrow account. It's a normal account, but it should be opened mogaga ehinguro in a first tier bank, KCB National Bank Cooperative. Okay. Iyo ni makoragwo maturite uguo twarikia maundu mau mothe tuga second mundu wa nema mundu wa safety mundu wa ke all the maoka makafo muthifari mbeca citu cigoka the minimum mbeca iria cikoragwo cia project kiwango gia thiri tuheagwo million 50 o project na ndi hau njugi atiriri twari na mithifari 12 hindi itu turari na 6 tukiona atiriri no tukona mithifari 12 oguo kuna mbeca ni cigwikate ni cikuingira tukiriganirwo atiriri kurora hari ati wingi wa andu ni gutuma andu maheo ki mbeca population tugetha mithifari ingi 6 tugithie Githunguri tugithie Gatundu tugithie Githurai tugithie Juja tugithie Rari na Kabete. Kumbe nyamu ici ciothe ciraiganitie andu Gikuyu ri iranyitanagio Gikuyu na Kabete makaheo milioni 550 twaruta Kabete tuike muthufari na Gikuyu tuike muthufari Gikuyu rahiro 326 million iracehwo to population ndirekate ndiraigana uria agirire kuguo uhoro wa muthufari ni horo very emotive especially mundu ukoretwo muthufari-ini na ni tuure guthiaga na maundu mau koina urauga gastage gutiri uhoro ucio nginya gazetitwo gatheti-ini KSP2 fund grant kandikwo gatheti-ini mwandikirwo nete marwa ma PS Hinga akiendeka guturirikania na marwa mandikitwo categorically ati Kiambu no muhaka mufomu board cianyu wega mwandike municipal board members na maundu mothe niguo twikete tu release mbeca umuthi koinari to ni rakiwa ni turutete wira ucio ri members a muthufari meha na tutire twafomera kandikie tutire twafoma andu a muthufari tukahenanie no ire bible ukiuga ri aragia ma tutire twafoma tukirege ngucokerie Kenya bendikie ona ndakuhega Kenya bendikie koguo ri tugono tuthie processes citu bit by bit tukete but you see what we are saying tuchuga mbeca ni ciurite but processes citu ri they are very slow kamwendo kana turathi na kuri ti kamwendo kandu Kiambu andu makua kuite andu mena governor mundu mwithi turathi ta mundu wa governor wa miaka 8 kahora ndahota ku control you know that is what we are saying. Number 2 njoke njuge ati koina ni rogohoro wa haro ati mbuga ni tugikoragwo na mwena wa kuhura governor na nie ngwenda ngwire atiriri umuthi ithu tutikona haro ni iria wonaga Palestine na Israel iyo ni etagwo ki haro gwikwirwo ma na kwirwo hari utarathi oko ndirathi wega no ukaja ati na mweshi mweru ndirathi wega cenjia. What is the problem with me telling governor ati ha governor ndirathi wega ni tucenjie nake governor ta baba wa county ri ukumwirira kuna ugira reke gwire abokire koina tondu ikani thia ndithiete na zerikanire memo kana uthie kana ego no uthie mo tugono tugeka atiriri koina governor tonwe baba wa county ri wewe muciari Nderitu
no ciare muici wakiri kana andu angi ku ciana ciaku cioyaga ugacikira kuu to ni muici ukamwende kana ki ithe ndumacokanagiririe othe wita gavana wita baba wa gwaku muci riu ni uria njuga atiriri agiko gavana ni mwega uguo ri uguo koina aragitwira ri nire aria twita mucemanio to 86 members agatwira atiriri inyuothe mwicana ciakwa na ni ndigiciro ndumwe na koina na ndigiciro ndumwe sawe mwiha inyuothe muke twikare methe mwe twaririe maundu ma Kiambu mwaka uyu na ndaria ndi mbere ya gairo turamuoyo gavana Kimani wa Matangi ndari atwita mucemanio the 86 of us agatwira ukaitwariririe project cito ukaitwariririe maundu maria mothe twaneka atia togo no gwikara tukiaria koguo ri ucio ni baba wa muthemba uri kora muno gucokaniria ciana turumire gwa gacagua koina twerwo go and put your house in order gavana we ri twikarie thi tuketwarie naramwitire niguo tugituika ni tugugitwo no muthiri ona aria twanegenaga ni gavana ndari we thimu akanjuria atiriri mheshimiwa Ruth niki gituma unegene mheshimiwa Ruth ni hatutari turathie wega the last time twekire oguo ri na ni mieri iri mithiriru anjirire thie ndehe opinion shapers agithiga ngimarehe mucemanio na ndetuto mucemanio thaa 11 kiroko na ndocio makiuma kore guothe maumire magioka tugithi mucemanio batwa the mucemanio ri akijira ati Ruth ndaraceria mugiaga ya miumie ri nitukwambiriria nitukwandvertise tenda Ruth farere ya kuma jenga primary guthie Kambari ni fara njega ni ka bypass kega nitukwambiriria ahire farainya agicoka akihe ndaraca akihe ICD igire agicoka hega fara kangi ngimathaitha ngimera timera chief officer governor fara ino ri andu aya akia wa Njuguri ni marahekirire mahiga tutikari matutai naki na mara makenya mheshimiwa Ruth mahiga meki na mara meku matiakirimire umuthi ona ndingikuhiriria handu hau na ria turathite na njiri na gwika atia ni akwambiriria so ndungihota gutinda kwa governor every day once in a while ni ugugithie but ogo ni gufuata na systems iria cithi kwina CC wa fara kwina chief officer kwina directors assistant directors kwina resident engineers going down so ni ngifuata to ndigitira ngigia governor na maundu maingiri nyambagia na chief officer gacoka gwi CC ngathie ona njihia chief officer wa fara ungimuria kana ira ni ndiramuriti uhoro wa fara icio cia githiga ni agukira ni turariri aranjira kware ndiraingirika na aranjira fara cingekika kwina ki kwina mbura kuina nie ndi mutumia muthure bani ira kwa tu afara nie ndego no gukorwo ngimenya ati mara mumaya ni mega katibe kwe mundu uria unyitiirwo ni county ago ni kunyita agathia kauga atiriri mara mumaya ti mega bethe fara ya kuore fara fara ya kuore idiguaga contractor ni araizaga certificate na ureke gwire ndu fara cia Kiambu tiri contractor heago ni Kiambu yakagira and that is where we are going wrong na nini kiona yana kuyakira ni kuga atia kazi kwa vijana ti kazi kwa vijana governor agetha matinga akagura matinga kana maria mangi akalis agakombora Kiambu igaitira mahiga igakompaktira riu makarorwo ni engineer acio na macisi na chief officer ni marora mafara mariko kugwa resident engineer go akarora wanyita riu horo wa contractor Kiambu gutire na au no turaona twina thina tondu wa riri tungigathiururukia fara ici ciothe tutina matinga ma kuigana no tugacoka thina nikio rakora atiriri absorption itu Kiambu ri ni rakorwo ithi muno taru koina taru ri the first about gavana ni akomboraga indo koina ni ukureka njarie koina wabe uriki arafu arie na nikio hairwo kana munaga fuku ukandika niguo tukorwo tugicioya o tugithia na mbere cikorwo ciothe ugiciandika wega tukorwo tugiciona uria cigukorwo cihana na ni nyingi na ona SMS ni nyingi twina SMS riu makiria ma 1,200 SMS cia kuma kuri andu a Kiambu na aria marigiceirie tondu Kiambu no mwicirie mukihurana atiria mwathimura uguo ni inyu mwathimura no Kiambu igiathimura umenye Nairobi ina homa na kuria kungi koguo tugithi na mbere jugi atiriri ugirora implementation ya budget reports the first quarter of mwaka wa 2023-2024 budget ito ya development ikoragwo irari 7.2 billion development budget but report ya first quarter turatumirite 249 million report ya first quarter ira yumita we control of budget absorption ukugo ni kumaanisha to absorbete 3%.
Mbeca ici nicio cia gwaka bara, cia gwaka kila kindu, no ndi tutumirite 249. That is the first quarter. Koina today, you bear me witnesses, turarikia the second month of the second quarter. Na icio mbeca cio icio kaiga coku yoko. Riu reke riu ndike njoke hau. Koguo rende uga koina atiriri. Ithuĩ tutiroga governor nĩ mũru na ithuĩ tutirugama tukuga ati twina personal vendetta against governor. Ithuĩ tugaga wĩra ũrĩa ũrarutwo Kiambu-rĩ ndũrarutwo ũrĩa wagĩrĩire. Yu koina we nĩ ũĩ okorwo he mũndũ makoragwo makĩiguana na matangi mũno nĩ niĩ. Tutiroga maũndũ maya mangĩ tutiroga no niĩ ha wĩra nĩ tũrũaga. Tudukora njĩra bara cia gwakwo Gĩthĩga kumariria ndathurirwo mwaka thirikari nene ndinacererwo nĩ mbia gũikia no iratuma exchequer no muthi bara cirathondekwo ri urenda kunjira ate tucuire twarehwo ri andu magutumira tucui tu nginya ri gwako ni kwa iria no murimo iria arauma ena iria rita 300 bara ndangithie akuite na kanyamo karia makururagia regatindika uguo iria regekate rekagwa kumukima kwa Gachagua ri kwa deputy president ri mweri wate twirirwo atiriri na ni kuragire na kihonia twarire atiriri ekegure kire tukuratwika atende kiama ni kirikitie njenga kwandika marwa makuingata aya iteini ũtongoria wa mbunge riu ri niguo turerwo njuku riu ri maundu akiriu niguo nguthia hau ngauga atiriri riu maundu mau tunegenaga ri tukuga gutirathi wega ri mo matumite twito wagaca wagacagua tugikara thi tugikiuga mathina maitu ni 1 2 3 na tugikoka tukimarikitie mothe na tugikiuga twikirwa ati ni deputy president muthuri ucio toni muthuri wa thayo tukirwa atiriri wa matangi thi wigua na nyumba yaku na nitwanegena kindu gitagwo World Development Fund kure gwitu Kiambu tungirora counties ciothe cia Mount Kenya Nyeri kwa governor wanyu Mutahikagwe ni amaheta World Development Fund Murang'a gwa Kang'ata kwina World Development Fund Nairobi gwa Sakaja kwina World Development Fund uko ni kundu ta Narok maheagwo World Development Fund ya milioni 100 o wodi wathie ni Kirinyaga kwina World Development Fund counties ciothe iria cia Mount Kenya ciothe ni ciheagwo World Development Fund kundu kuria gutari World Development Fund no gwitu Kiambu. So one of our things ona tukiri na maundu maya mangiri tuga ati to muingi witu no muhaka uheo mbeca uria wagirire ri kindu kia mbere tuheo World Development Fund magithi makiaria gavana yo kakitwira atiriri ni nguheana na yari onia na ni mwakimionira akionea tuhe milioni 10 cia World Development Fund na tugacokia ngatho ni 10 atuheire no tukurire atiriri mwaheirwo ni kuga ugire na kanua but you see togo no guthie twikare bunge itu we anchor it in the law iria muhingite nitumaraga ni magukihingura na meya ni magitwathaga ni magwitura ria magagituhingurira riu ri World Development Fund yo twiruo milioni 10 no na ithuĩ ri ria tukuhingurwo bunge to tukendikite marua tukandikira speaker tukandikira koina marua ni maremirwo gutuhingurira watu akwikuya mathigi ma heshimua makigwa ria magatuhingurira magituhingurira World Development Fund ri tuheto 10 million per ward milioni 600 no ke imagine ati development budget ya Kiambu ni 7.2 billion na tuhe milioni 600 ithuĩ tukaigua kidogo hatirathie wega no to governor ni araugite ni tuguthie tuikare thi twaranirie mweri 20 kindu that is one of the things we no ikara thi tukiarie tondu as much as turakiuga horo atucui na kiri ma interest ya koina hau no tuthia ru tukanyitanira oko hendu tunyitanagira bunge ni kindu gitagwo Development Fund tondu riri ndayo twayo milioni 30 ta Gĩthĩga ri ithuĩ ti bara ciguthondekwo wega darasa cithondekwo na maundu mothe mathondekwo na mwananchi wakwa uria wi haria kiando tarahota kuruta maundu maigiri na athiire bara njega otokorwo na darasa njega andu itumeke atia maiguane uhu niho ni ndironaga hau niho unifying factor itu turia jumbe a Kiambu that ungiheo World Development Fund nitugukorwo tugikatia tugitwarithia maundu maria mangi na that was one of the things. Number 2 tukirwo go and put your house in order ithe ko ino twa leadership nene rugano wa leadership no kuinari wita leadership ri ni ndogo no gukokijira ati die mwana wa thirikari ni ndine hari hadi ko bunge mwana wa thirikari ni uriko you as a leader and you my senior digite na miaka makiria ma 10 oho no gukokijira ati my sister ukatugera njira riko ino but uria kuina araria ri ni uraigwa rio na ha aigwa rio na haro andu matirinde gutunyitithania tukorwo kindu kimwe bunge marenda tuthie nigwa kare kuga kaende kafati no ina fata gukewiro muthenya akarwa makanga kufata dereva no and let me tell you koina something that you don't know umuthi ukoro ruthu ni akainuka magainuka na governor
umuthi ko kaina ne akainuka makainuka na ruthu nau na gavana koguo ri wina we tungithi na mbere uria turi ri uguo nuo ugathi kuina so as a father of the county gavana Kimani Wamatangi tugo ni thutha tugekate tugaikara thi tukaiguana turutire wajibu witu na ni ndenda mutwiri atiriri o tamuthikiriria na tondu turi o Nairobi no na turi o Kiambu kiu na no tuiguaga watuika still kuri ona faction forces from outside kuma forces itari thiini wa bunge ya Kiambu kumaja iramu fund inywe mweta Ruth na ira fund koina te wakoro kwina functions nacio igire ingethaneire iria iramenyaga uria Kiambu kirari ona uria kiririago na riu tondu Wamatangi ni ahinga mianya okoro inywe mwena gioko kina haha thutha kinene muno na Ruthu nao mena gioko kingi muno uyu kiroka kumuhurithania na cioko ici ticio igathie guthurwo na ticio ciathuritwo ni inywe oguo Ruthu uga mugithie no rikane Kiambu ni kurika ga trend kauka sabasi ndigaruragwo ke hau no njuge atiriri before koina coketie ri ndirikitie maiki no wadinia ndurehia muno tondu ari gutumia murakaru muno muthenya wo muthi tondu uradinia nyambe njuge atiriri koina kaitwambe tuiguane thiini wa Kimuri I'm here to moderate. Yes. Okay? So I interject where I need to interject. All right. Tuambe tuiguanire hamwe. All right, that's okay. Tuamo? Yes. Haria da need kuingira, kaingira. Yeah? Turia tiriri, tugocoko haha. Tondu no ndenda kumenya no ucio ungi nake uramutindika inywe Ruthu. Ni acio angi maramutindika mukorwo mukirehe bara thiini wa Kiambu. Nendo kambi gucokera hara mbere itanacokia kiugo ki tugikorwo gikorwo gigiakwo kia muico gucokia nyambie nunge ciugo iri ithatu honorable Ruth agweta gikaro-ini kio muthi ni ageria kunyonia uhoro wigie muthubarĩ na uria operataga tondu anakorwe kuo no he kundu tukwenda twambie turunge na ndirarunga kuringana na information iria tukoragwo nayo ithuothe na no gwicokera hana munjitikirie ndimwire process yo nyambi njokirie His Excellency Kimani Wamatangi na nigugweta maundu maigana ona ringi maria andu matarakenio niwe tweheretie tu tunini marakigweta tondu ikorwo he mundu ruthite wira thiini wa Kiambu County ni Gavana Wamatangi na ngugweta na hene reference ona ni mwenyewe ni haha we ni agikiwa gwake gutigika gundu no ni kwenda menya haria akiurire icori ni ha kindu kia mbere kiria kiratuma njokirie Gavana ngatho uhoro wigie ici tukuheo thiini wa mbeca iria ciothe turaheo His Excellency Kimani Wamatangi thiini wa mithubarĩ iria twina 77 ndikiri itu thiini wa iyo mugwanja ni arahotire kuheo mbeca iria ciothe tukorwo tungiheo 20% of that grant 20% 70% cikagayanwo ni mithubarĩ-inĩ ĩngĩ yothe 77 across the 46 counties koguo no njuge aikorwo tu Kiambu itheri yagaya 20% muthuri ucio ni hakwa ni ndirona ni araruta wira tukaheo Ruiru 494 million Ruiru tukaheo Gikuyu 326 tukaheo Karuri 195 uraigaitwo Juja we muthubarĩ mweru no raheanirwo kuringana na population tondu thiini wa county ciothe tuko Homa Bay irongerirwo muthubarĩ makiria ya umwe ici ingĩ cio niraheirwo muthubarĩ mweru na ino ragi Juja giukire ni gukuringana na population ya uria hwana tuke Kiambu gwakwa twina 149 tuke Limuru ikaheo 81.9 koguo ngirora thiini wa mbeca iria tukorwo tukireceive na riu niho ndera riu ningi ngicokie Ruthu ndikimwire the stages sikiriho na nigucithoma haha tondu ici nicio stages cia muthubarĩ iria ithiaga na mbere stage 1 kana tumite window 1 iri involving international level yaragi uhoro wa loan negotiation no horo wigie signing off the financing agreement uria uraruta the agency ni World Bank na CBK hatira andu county rokira World Bank this is the agency stakeholder aria makone president no thia gutumathira indo ici magathi na CES wake wa treasury na magathi na governor of the central bank he andu county ragiukira
that is international level. Tugithi national level hara riu ndirauga ithuĩ tũrĩ ndagĩka ĩno twĩtĩkie tũtikomete na ũndũ wothe is across the Kenya tiatĩ nĩ Kiambu across the 47 counties haha nĩho tũrĩ level nĩyo national level stage 2 ya window 1 tukauga window 1 irarĩrĩria ũhoro wa kĩ irarĩrĩria ũhoro wa na ũmũthĩ na no ngĩkũgeta nĩ grant allocation to SDU no ni mbeca cia kana ni department ya tuciitaga settlement and development of housing urban development to the uducio setting of the policy framework ya BSA2 it is at that level neo tito bado na gukinye tondu ni ithano urari horo wa executive turari horo wa executive hara turoranirwo nao riu hara turoranirwo nao hara marona tatukomete kana ta governor oyo tatararuta wira tau ni hotori stage 2 na ni executive drafting of POM aino ni program tumetaga program is another word program kwehereria mũgo tuge atĩrĩrĩ governor nĩ arĩgĩtarĩria andũ ake ũhoro wa kũrĩa ũrĩ weri no uge bunge yanyu ni independent tondu kuringana na ũrĩa we ũraria rĩ ũroneka ta ũrĩ mwandĩko wa account no bunge itu haria tu so is it are you independent na nĩ nĩke hena kĩũria rĩici oiga atĩrĩrĩ absorption yanyu ya 7 something billion rĩ yoka nĩ kĩndũ 3% cigana nĩguo ndauga ta 3 billion rĩu ngauga atĩrĩrĩ ta oversight rĩ when wonaga wira waku kana well ndauga atĩrĩrĩ bunge yanyu rĩ nĩ ra oversight governor kana bunge inyu mutigitwo is an extension ya executive haha rĩu nĩho ithuĩ mũrũgamo witũ rĩ to ni hakwa no njikiuge na ndĩrauga kũringana mũrũgamo wakwa nĩkĩnjuge no ndauga bunge itũ in general bunge itũ in general hakwa hara rĩu tũroire tũrendaga kũrĩrwo nĩ kwaga kũhe bunge itũ independence ya kũruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ rĩwona kĩndũ kĩũru ta mũndũ agĩtua wende kĩndũ ũramenya kĩrĩa atũmĩrwo thiĩ bunge rĩkũ bunge itũ rutaga wĩra in different way especially through committees level ithuothe tũkorwo twĩ committee itiganĩte nĩ wĩigĩrĩrĩku waku we mwenyewe ũgapin the department ĩrĩa we ũrĩ thĩinĩ wa committee ĩyo ũgĩte executive wothe ukamuria atĩrĩrĩ ABCDEFGH nete gwagĩthire na mbere ari planning na nĩ akiuga nĩ ndĩrarega kũmũrũnga na ario uma na kĩhoto mũirĩtu arutirwo gĩtĩ gĩa chairperson na kĩhoto niĩ ngĩgĩũka tũkĩng'ang'ana nake agĩcokio twang'ang'ana nake nĩ gwakĩrĩ na absentee erĩ matiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo wona magĩũka magĩgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ makĩonire nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩeherera gĩtĩ kĩu na agĩkĩeherera but still on that level ya committee wĩna rũtha wa kũmenya atĩrĩ department fulani yaheirwo mbeca ici na mũtongoretio nĩ chairperson na 17 members in that committee muthi mũria weterere tu arutira ndo governor arokira twarie uma na kĩhoto haha nĩ ũgeta CEC okorwo nĩ kũmũinũkia you have the powers ũmũinũkie nĩ action ĩrĩkũ manoya agĩkorwo andũ aya matiraruta wĩra hatirĩ tondũ agĩkorwo nĩ harĩ nĩ twagĩririe kweheria ũmwe but at the end of the day na tũkwaria uma na kĩhoto acokirio nĩ agĩcokirio nĩ igoti na magĩthi igoti-inĩ na ti igoti rĩgĩjũĩ ti igoti rĩa mũcokirie tondu uria wake ndũraivaga motion iyo nĩwe wa withirĩrwo motion iyo nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa withirĩrwo motion iyo ngĩmũria niwe mwenyewe ũĩ tondu ndakĩ-involve andũ arĩa makĩmũsupportaga hĩndĩ ĩyo kweheria CEC wa finance at that particular time ngĩũria nĩkĩ gĩkĩ gĩacenjia nĩ maguta marĩkũ marĩ ngĩakĩonire ndakĩagĩrĩire kana nĩkĩ gwagĩthire na mbere no asainĩte to mathaa maitũ marathiĩ magĩthiraga rĩ reke tũgũteithie hanini tondu na torora hanini no uge kũgĩa na dissolution ya county ya Kiambu tondu kũringana na tũraigua rĩ njenga rĩ andũ aya matirĩ na mbunge ũraria ũhoro wa committees this is a new printer koguo nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tũkaigua governor ndara constitute thirikari hihi ũrĩa kwagĩrĩire rĩu rĩ no uge hihi nĩguo tũtigate mahinda mũndũ tuge atĩrĩrĩ njenga nĩ mwaremanwo kũdissolve county ya Kiambu mũcoke ithurano bunge ya Kiambu ndĩrĩ na thĩna ona karĩa kanini ndauga rĩrĩ county rĩ ka nĩ kuma kwa matangi na inyuĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mwaremwo tutiremetwo tondu ngirora murutire witũ wa wira ni bunge ibungagwo ni ndu okorwo ndiraruta wira
tungirora murutire itwa mukihingira mweri wa gatatũ mundu itu inyuĩ mwatwĩra no bunge tugeto undu wa mbere tutigirite executive thi na mbere tondu ni akiuga ni twakimahũtũkĩirie budget yao ĩno ĩrathiĩ na mbere kĩrĩa twagĩte gwa kahinda gaka angiuga ti atĩ ti wĩra ũtararutwo ona tiwe tatigana rutho tamboriganĩrwo we tondu uri deputy mundu kwĩna ũndũ mũreka thĩinĩ wa mbunge tondu ũtongoria wa kĩama ito tari ona jenga hena mundu rauga atiriri then kiama kiao ni mori badiri igitire na kiriari mubati uko muri ingate tondu ni kuonania mutire no thamaki no tongoria thĩinĩ wa county riu unatigari one mama matangi na thirikari yake ni kuonania inyuire either muri ciaru cia governor ka mutire no hoti wa kutongoria Kiambu na turari uguo na jenga tondu riri turi ikaria Kiambu tutire ageni mureciria kuko maundu mane maundu na ithu twina interest namo capacity ya gutongoria mbunge thĩinĩ wa leadership nĩ njega na ndĩrĩ na kĩnyenyi ti njega ko muigite mbunge twandĩkĩte marũa kenda nĩ mwaregire kũhingũra 9 letters to the speaker. Those are lies ũngĩmũria akugĩte kinyania ni sabĩte nie na marũa tiwe ni sabĩte speaker ya muno uima guku ni guthii mbunge ya Kiambu yes gwĩkate awirgo tondu wĩra mbunge to plenary nikyo ndirakwira bunge to plenary nuko tutukagĩria mawatho tabotia tatwĩre atĩrĩ koina tatwĩre atĩrĩ kuma ne June kuma June 20 nginya rĩu mwagete gukorwo mugĩthii cikaro cia bunge niki gitumi kiretũme tũrĩngĩ tũkorwo tũkĩaga gũthii cikaro cia bunge kĩndũ kĩa mbere wona twa break tondu igwe twa breakire indefinite kuwa muthi maiko station ĩno ĩngĩhingwo ona we mwenyewe ndũĩ ĩkahingũrwo rĩngĩ ũngĩikara nja ũguo na gĩtũmi thikĩrĩria nĩ ndirauga that is the word indefinite na ndakwĩra arĩa mapushire tũhinge mbunge ĩyo nĩ aya rĩu thaa ici marona nĩ mehirie kũmĩhinga na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩyo na tũkĩgeria kũmathaitha na kũmera ihoto kĩrĩa gĩtangĩtũma tũbunge mbunge no tondũ nĩ mendaga gũkenia rĩu nao hindi yo thini wa the 47 counties tuonania ati turagia na mugambo umwe makirega magithaithwo ni majority ucio tutige makiuga aca no nginya ucenjie na ngiuga agicenjia the question is now wona twacenjia na umenye ni ogwire ni irutaga wira tondu niki gitumi kiria gigutuma siasa cia leadership ni irathie na mbere na mbunge marauga ati ndiraruta wira na siasa citũ tũgugire cia kweheria leadership ati hari oria majority akaumira no honga ngondera murango angikorwo ndiraruta wira then factionism mararehe kana miswade no mararehe ya kweheria leadership ta gikagirwo thoko gikagirwo ko gikagirwo mbunge riko rugamira koguo no gwire na magathie get me right ne ndenda uhe na magathie to the party leader njikirie na tumagifosu reke njuge haria thina urokira so the party leader is the SG I was called personally na ni ondera kwira thina munene reke tuge mwegana wa muru me personally was called you got summoned I was given a call by my own MP na ni dirahitha ni ngukimugweta ni tondi kimwitha etagwo ithaka macuba dirahitha it is there on the record to ti mwake ti gutumana uwe turaraniria it is here agigwita akihurira thimu akinjira nderwo thi kiama ngeke atia muthimu twitu arire ria tuago ria kuheria leadership ngimira we wahurira niki ngeheria leadership ya kiama niki eka we ngikuria to ne wahurira ngeheria leadership we wanjira ngamweheria niki no unjira to no ne assembly we national government ni dina kwiro keherie party leader wa national government no ni urenda nie thi gatue matua ndi hau kana ni kumweheria kana ti kumweheria for me ni intimidation yari intimidation na ndihithaga ngiugo tondu ni ndagirwo ni njirwa okorwo dina saina ne masainire irugamire hau matware signature ciao makeheria leadership henda kemwe jikirie hena kimenyithia kia wonjoria njagirwo ni kuoya tugicoka ni mugutwira ni aya no iguru no agweta ritwa rimwe auga wahurirwo kiruthi ukeheria no ndi mugwete then nitucoka turania atiriri kwata ukorwo murakira kuhingura mbunge ya county niguo motion ino ya impeachment ndigakorwo igithie through no kiuria no ega kuragia ciuria ici icokio kana cia gucokio no moria atiriri jenga tuikiria are you working in our interest ya governor kana interest ya muingi ura wa guthurira kana muingi kana why are you not independent itondo
ukiaria ni uroneka ta uri CC muthuri tora tari CC wa na gavana ndetagwo deputy majority ndiraria maundu maria megi executive na mwathi mutu gavana umwe no twende tuikirie asante sana ejwe gavana mitambo-ini muno geithika aria hothe uri na no tuguthi na mbere na kurania Kiambu ni atia tugathi na mbere. Nova Pioneer ni thukuru heanaga mathomo maikiro cia iguru na mena mathukuru mwena wa Kiambu, Eldoret na Athi River. Maheanaga mathomo rugura mutaratara wa githomo wa 844 na CBC na ikiro cia gĩbũrũri na ni mekuruguria mutaratara wa githomo wa Cambridge mwaka-ini turorete wa 2024. Ni mathomithagio njira cia gwetha kihonia kia mathina na oho makaharirio hari uthunduri na ũtongoria. Twaririe kana ucerere website itu umuthi wandikithie mwana waku. Etekera ni uremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo ati waremirwo biu. Uyo aremetwo biu. Ni uraremwo ni hau. Na nie ndi wa hau. Mzairi uria cire gukorwo na ndeve 10 ni undu wa kwiganira. Ni ukuona eno muikaraga. Na ingi ithatu. Mzai mandeithia. Reke ngutware kwa riri. Kwa Boldrift Properties bagwakire mugayanagire. Kaba kwearia tugwakire nyumba ya gukomborithia broti-ini yo yaku. Renti tugeane na gicunjĩ kia 65 nawe urie gicunjĩ kia 35 ha ihinda ritakirite miaka 13. Aranirie na ithuĩ kuhitukira 0720 626 696 kana 0735 003008. Tucerere Gong Road Marsabit Plaza 4th floor room 403. Boldrift Properties, gateway to a better future. Ocio no kenyitire striker apebile no tukuhingura ri ngona mwathani ahotithia na ni agwika uguo tu ni mwehokeku nie gukorwo na uhoro ucio handu ha merere njikaga ya rumemendaga atia ri ndenda kuhingura podcast igi riu kurukiriria ki ugacupa karia kanini ka fatty ml na ni tui mundu kariomba ugithondekera maguta basi. sana taigira hau hetagwo ha gutiriha arauga nima guku murera niguo mathondekaga barabara uria kugite ruthu ndarahenania ni tuthondekerwo bara uria kwagiriire ndona mundu roria ile barabara ya the Degua wapi footpath. How can you construct a road without footpath? It's becoming dangerous. My name is Mary. Murera area is pathetic, especially road. We have very bad road, no tarmac road, potholes are all over, no sewage line, poor leadership. Nego arauga ha Kimuri, kindly talk about Kamweno ward, especially Makongeni. The road is deplorable. Bro wa Kameno went Kauga went underground after election. Niago salio. Good morning. Hi Ruth, we really need to have meetings with you back on the ground. Oka otwarerie tumenye nikimavala baito matarathi uria magirire. Please tuuridie koina ngũkũ ici na njui ici iraheanwo atia na criteria ya kuria iratwarwo ni iriku na niguonete MCA haha umwe urauga ona gwake mimi kauga MCA umwe haha urauga we onake aigua tu njui ni kuheanwo iraheanwo na ni MCA aigua njui ni kuheanwo iraheanwo kaigua yo vataraisa egerete uguo mbembe nacio irageririo no gwake ndari aracio na njamba ya wira ithuĩ tũkwenda gũteithia andũ a Kiambu atĩrĩrĩ no tũkũre mu police maũndũ marĩa mehaha magĩe na imũrĩ ciao rĩu hena mũndũ mwororia tũtigũtia tũgĩkia address ya andũ maruga atĩrĩrĩ njui igũragwo kuma kũrĩ o ciumaga nĩ certified kana atĩa ũhoro wĩgiĩ no reke na maũndũ macio mwacemana na deputy president rĩ
na nä wega tå mwä re nyä rä rä tauta MCA wa gwitå må ciä rä etagwo Engineer wa Rutere nä anjä raga metagwo nä ngavana tondå etamu ya kerä Njenga ngavana akamera atä thikä rä riai andå akwa ici indo må kuona atä ngano njä thä nä irä kå må kwenda cia development budget na må kwenda cia ward cigana rä mwe nä mangiria kana kä baå kana 25 kuna hä ndä mangiria level cia 40 tau tarä a marä a kä ningu cia mahegwo 40 million na wangä ward cingä cia other constituencies rä makayo 30 million kå ringana na atä kå rä a gå kä na kä rä rä u rä kwä maå ndå må gwanja rutu na må gä te mahinda må no njega kå ratuä ka nä mahinda ma deputy president nä mwateire kwä maå ndå må gwanja mwerirwo atä må thiä må rä kie na ngwiciria Ngai acokire kå mwera o ta å rä erire andå a mä rå rä u andå a mä rå maracokire gå conoka kå rä a senate tondå ä yo nä yo njä rere må gereire maå ndå maya må gwanja rä mokire thä inä wa må cemanio å cio mwarä na deputy president rä nä maigana mwandrecete okay thengio Derito na he kiuria Njenga kå rä tie kiuria very pertinent ũhoro wa external forces Njenga kauga atiriri hi andũ marauma nja magoka magatũingĩrĩra na mheshimiwa Koina nĩ agweta ũhoro wa mũmbunge wake wĩtagwo Machua twatĩ nĩ amũhũrĩre thimũ niĩ nyambe njokerie MP wakwa Gathoni wa Mũcomba gĩtĩo tondũ niĩ Gathoni ndanjũragia wĩra wakwa ndimũragia wĩra wake na tũrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũgacapotana ta atumia koguo niĩ MP wakwa nĩ ndĩmũhete gĩtĩo ndarĩ ahũrĩra thimũ ta icio na nĩ mũndũ mwĩhokeku ndarĩ maũndũ maingĩ tũkoma ngauga atĩrĩrĩ mĩeri 6 after twathurwo rĩ he handũ hagĩire tũkĩona tũtirathiĩ wega hakĩgaigeca na ithuĩ rĩ handũ ha kwambia haro rĩ ithuĩ o ta leadership a Koina ĩrĩa tongoretio nĩ Koina na speaker twathire tũgĩta MPs aitũ twakĩhoyaga kura hamwe tuikare thĩ nĩ ithuĩ twametire ithuĩ matwĩtire nĩ ithuĩ twakire ta twametire tukimera atĩ twĩna mathĩna 1 2 3 nĩ ithuĩ twenda kũmũtũma kwĩ gavana na gavana by the way tweta MPs rĩ MPs nĩ mamũrire oke mũcemanio tondũ nĩ tũmetĩte twarĩ mũcemanio harĩa Windsor na tũkĩaria mathĩna maitũ mothe na nĩ ndirikana mũthenya ũcio women rep wa mũrathani wa woyaga notes na akĩnengera gavana na makĩmwĩra thĩna wa MCAs nĩ ũyũ nĩguo nĩ ithuĩ twakorire MPs katiba itũ rĩ article 189 ya katiba itũ yaragia ũhoro wa cooperation between the national and the county governments na gathikenda he andũ yugaga atiriri that any dispute between governments ino ya na guku neno ya guku yugaga atiriri the government shall make every reasonable effort to settle that dispute article 189 of our constitution that thirikari ya iguru na ya thi ya MPs na MCs tugaikara thi tuga settle disputes no cio niguo watho twatũmĩrĩte tugĩta MPs aitũ na muthenya ũcio nĩ ndirikanaga out of abunge 86 a kaunti ya Kiambu we got 78 out of 86 koguo twendite na goodwill njega tuikare thĩ twĩguane na hau nĩ ithuĩ twambirie ithuĩ tuona thĩna rĩ nĩ tũgeragia kũ reach out kwĩ MPs acio tũkamũria atĩ no mũtũteithie haha no tũrathiĩ wega haha mũndũ athiaga atĩa tondũ rĩu niĩ ngĩrĩ mũjumbe wa mbere na niĩ ndĩkĩrĩ o kairĩtu gatumia kanini ndikĩũĩ maũndũ maingĩ koguo nani no makangathi kwĩ mũmbunge ũrĩa wĩ hau wakwa kana ũngĩ kakĩmũria haha mũndũ athiaga ũguo ona nĩ tarĩ hurĩ Koina ndamenyaga maũndũ maingĩ mbunge na to niĩ ngĩrĩ mũkũrakũrũ service ya thirikari nĩ mono yaku rĩu no nĩ ta mono yakwa nĩ okaga akanjũria haha ruthu rĩ nĩ thiĩte njĩra ĩrĩa njega njuge atĩrĩrĩ Koina ta rĩu kaũndũ getagwo health andũ aitũ article 43 of the constitution nĩ yaragia every person has a right to good health care koguo rĩrĩa mũikari wakwa wa Gĩthĩga araga health care njega rĩ ara blame the president William Samoei Ruto aka blame governor aka blame MP agoka gwithu nĩguo thirikari no twakĩmũthurire akĩkorwo na health care njega twĩ hamwe koguo maũndũ tarĩ ma health care rĩ makũ blame wa Matangi MP na MCA koguo ithuothe tũkoragwo gwĩtaranga kĩmwe ithuothe koguo rĩ mũmbunge ũyũ nĩ akuona hena thĩna akageria gũikia kamũgambo kwĩ governor kana kwĩ MCA thibitarĩ citũ cirĩ na kĩ na ndawa ta rĩu gwitũ thibitarĩ Kiambu rĩ kwĩna thibitarĩ raruta wĩra thibitarĩ cirutaga wĩra but thibitarĩ there's only one problem number 1 ndawa ciraigana marĩ haha tũnini
matire dawa cia cukari cia mĩrimũ ya chronic. Kuo rĩu ngĩrora andũ arĩa ingĩ marakua macinani rĩ ni andũ aya mena tũmĩaka tũikaikiru to tene hĩndĩ ya neuroneuritis mahego dawa cia pressure clinic magatwarirwo na maũndũ mothe thaa ici dawa cia pressure cirakinya. Kuo ũngĩrora na mathiko macinani andũ acio akũrũ nĩo maratindĩkwo mũno to mũtirahota ku access the right healthcare. Number 2 njuge ũmũthĩ ũyũ that nginya ũkĩadimitwo wĩ mũtumia wĩ hakuhĩ kũgĩa mwana thibitarĩ citũ cia Kiambu rĩ nginya nĩ ũrerwo at some point ũkena rũrigi rwa gũgũtũma tondũ nginya rũrigi gũtironeka. Koina ũmũthĩ nĩ ndĩ wa Gĩthũngũri nginya thibitarĩ itũ ya Gĩthũngũri level 5 hospital yarĩkire ni yango we nĩ ũrakĩrwo dispensary level 3 hospital gwaku nĩ ũralaunchirwo na wĩragia ndũma ũralaunchirwo kĩharo kĩa mũingĩ na kĩharo kĩa mũingĩ nĩ maregire mwake tũmũtiarorete user na mũtirabuata njĩra yagĩrĩire andũ a Kiambu harĩa nĩ marugire atĩrĩrĩ marokire maikĩrwo public participation moga kĩharo gĩkĩrĩ kĩarĩ gĩa ciana citũ gũthakĩra mũtingĩaka thibitarĩ ethai handũ hangĩ. Kuoguo thibitarĩ ya Koina ndĩrĩ rambia thibitarĩ ya Kahasukari ĩralaunchirwo ndĩrĩ rambia kuria Karuri maratonete thibitarĩ kinene no kanyamũ nĩ kanini Kiambu golf club nĩ kĩ iyo nĩ Koina no aragio horo wa gofu na reke Koina na no egoka hea gĩtĩo ta mũtumia mũthure ngarĩkia o ũrĩa ngũhea gĩtĩo ta mũthuri ona nĩko tiriha turatiriha ngoga tirĩrĩ reke nyambendekie horo wa heo thĩrĩ kuria golf club ya golf club nĩ Koina waragio horo wayo tondũ gwake kũ niĩ ndiaragia ngoga tirĩrĩ horo wa health wĩna thĩna Koina maĩ gũtirĩ mathibitarĩ ta imagine mũtumia nĩ agĩa maĩ mwanaĩ gũtirĩ maĩ ta gwakwa na tũnyui agĩko nginya suta ndaere etagwo suta thibitarĩ zitũ ndũngĩona rĩ nduru na kwĩna thĩna ndĩritũ na ngwĩre atĩrĩrĩ Koina kaũndũ kangĩ ũhoro wa mabararĩ tũraitĩrwo tĩri tũtirakahega nĩ twĩtagĩrwo tĩri ona monia na gũkũ gwĩtagwo atĩa kĩrenga makĩnegena Koina atĩrĩrĩ kaũndũ kangĩ he handũ county government ya Kiambu ĩra sabotage national projects totari nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo aggregated parks rĩ na ithuĩ county ya Kiambu nĩ ithuĩ twahĩra William Samoei Ruto kũrĩ iria nyingĩ rĩ citũ ciaraga kwambia nĩkĩ kuu niĩ nĩ hete kawĩra Mwangaza gĩtĩo mũno kawĩra kĩ impeach rĩ nĩ anajĩte aggregation park kawĩra ũngĩrora page yake no thoko ara lounge mathoko manene na maũndũ manene no gwitũ Kiambu rĩ what is this capital project tungĩnyitĩra ũguo tuge nĩ tũreka atĩa haura gweta sabotage rĩ hauti ogĩoko kĩrĩa kĩ tũrario horo wa ati murata maini thirikari ya Dr. William Samoei Ruto na mũthuri deputy president rĩu nĩ ndauga atĩrĩrĩ uga gĩoko kĩu kĩrauma ha kioko kiu ni ndugo horo kiaga ndugo ohoro wa sabotage wa project todo ariri William Samoei Ruto agoka kauga atiriri mimi hapa Thika nitajenga nyumba 1500 mugakiro muthi mwethe mugunda naki mutware migunda iri yagwo ni gwakwo waikaikara mweri umwe iri taturi he kamugunda kari gatwarwo gutiri Homa Bay Koina be honest Homa Bay nikurikia mararikia nyumba Homa Bay nikurikia mararikia nyumba Homa Bay nikurikia mararikia kwa azimio ithu andu akiamburi hithu turarigia anyita na irare ni ndronire at least governor ni akigerageretie kidogo no arabatie tuthogithi o kahora ndonire ni to advertise nyumba kadhaa na kwaria ma wira uria wi mbere iria ikoragwo ho nyumba icio ni urakorwo na ni MPs maratindika to ni marona guku ni tukomire ki kuguo ni tondu tutwarikia ri teke tukuria kuguo rutu ni kuonania bara ici cia nyuri murenda kumenithia president na munini wake kwatuika ati sole intention ni ati gutigirira president na munini wake ni amenwo Kiambu nero uri hau ni ho atunyo ni agent cia kumumenithia ni ndigikorwo nginyitana kura nyingi niguo matimuhote ku negotiate ite nyingi na murore ta mukumumakia ni ta intimidation ta mura sabotage president taro ni njuga ati ta waithira ni ndigikorwo mubango-ini wa kumenereria president wakwa president ndokirire tena ngirige muhekura na nikio njaragia ma mundu akaigua tene rectify mahitia make maria hari na ngacokera atiriri tungirora issue ya pending bills ri ni andu igana a Kiambu moauctionetwo ni andu igana makuite Kiambu ni andu igana matari mari mbeca cio nonyita acha ni cikitwo audit pending bills ria ciari eligible ciari 6.something billion tukihinga mwaka uyu twari at 5.9 billion karibu atiriri mbeca ici mweri ona ithuĩ nĩtũkorwo tugatengaga governor akariha nginya andũ aya marutire wĩra imagine wĩna kamirioni kamwe watwara waruta wĩra it's only fair mũthuri ũyũ na respond yes ati utongoria waku wa Kiambu tukuria kiũria kĩothe ati inyuĩ mũrahuthika utongoria wa mbunge
kumenithia president na deputy na tutiramenya murenda kumumenithia amenonere okobu niguo andu akiambu matware ku nake jugaga propaganda ni kindu kimwe kiru muno waihura ni wega mundu akaragia fact na moria kuri aikoro he mundu tuhete gitio ni the party leader and the deputy president of the Republic of Kenya ndenda kuingira horo wigi health toni agweta auga ni maragura toindo tutu macio metagwo maheni ni gwakwa ni nguraga koina na ni nguraga mitungi iri ya mai atumia maciara ngamahe magathi magathambirio na magathambio na mai mau ni ndiraria uhoro wa githiga dispensary we warie kwanja we ni uraguraga mai we ni uraguraga mai Kiambu hospital muna muratha kwa gitenginya mai ona wathurwo na ni wega twaragie ma wathurwo tundu turere ngikenda gwikira muingi na ndukigiritio gwika uguo na ungikora kwina kugo ni uragurire mai dawa twigira uguo tutie na structure citu twigira uguo twehitithio turarihorwo wa twehitithirio September twigira October uthagire na structure icio njego uguo na ni wakimenya hindi mai kurarite piu kwara ni hindi kurarite piu kwara piu mai matirakionekanaga kukana mai makiri marima no thikiriria kai mai makiumaga iguru ni ndaguri na ndigikiuga ndia kigurire no hatiri handu ni ndakiugire ndakone gutiari mai espace kwari na mai Kiambu no kira gwikite matangi mara mari iguru elevated muno matiari na mai tuga nginya ventilator cia Kiambu cirutaga wira cia ICU ekariki thiti ni ndiraria ni ciarutaga wira no he thibitari rutite wira na ndiye mo niki ko ikiru no ni thibitari ya Kiambu na he andu acio gitio kinene muno makiria waihura na maiko thibitari ya Kiambu gwiciriria kukinya inyuĩ tondu mukiria kurugutokira ndigwiciria ari njake mugiciarwo thibitari yake to ni mukoroni miaka mingi na kuthutha andu aria mokaga nigi access ya kurorerwo thibitari yoi kahindini kaumbi ni mangiagotire gukorwo ni mararigitirwo mirimu yao hau ore twathie bururi uthio gicenjagia population irathie kinenehaga umuthi na nikirona governor oereire health sector na njira imwe nene muno makiria akambia gwaka mathibitari na gukiria kinya mathibitari maria meho makauma level fulani makaruga level fulani na no ndimagwete thini wa mathibitari ni ndia gweta itu agithunguri ndire equipment thibitari yanyu agithunguri gavana no ramirikia riu thaici irari ndi kuko inatika kuhenania it was done no iroka hindi ya governor thina wanyu ndi wa githunguri na njikara githunguri iyo ni thibitari imwe iri raheirwo mbeca ni his excellency Kimani wa Matangi na tuge magana ni rahirwo kana ni koro yakirire kuregira hairwo mbeca ni yaheirwo mbeca ogwo iyo ni thibitari imwe twina thibitari ta bilioni twina thibitari ta Karuri twina Gikuyu thibitari Nguru Rari thibitari Nguru ire cirumirire bo fulani uthire feroni fulani tumi ni thibitari si wa tukadini sekure feroni point ino no ginya yume gitumi kia gavana gukorwo ni aroka na thibitari njeru wi nikio ndakwira tongora thibitari ya Kiambu yakitwo miaka iri kui ni gukorwo ringi twari na gakashoti kamwe twina professional practitioners no matiri na space enough magwata kukorera ndo gavana goka na mubango ngi wa kwaramia thibitari niguo na no tugie na triangle tuigana na tungionera arwaru aya thibitari kuria ringi andu marahiririo thibitari ta gwako kia Mumbi makuhiririo ni thibitari makiukaga rugendo runene na kundu kuingi gutiganite twina thibitari njeru 13 iria cira no ucio ni wira wake tuikatu kuririkanakia kurikia turarikia tondu MCA kiriekaga MCA na no jugaga tutwire pending bills ri na bunge tutwenda kuhinga pending bills mukari hari na bunge mukahingura ri his excellency ena mubango mwega mnogerera kuma ingirire I inherited around 7 billion iria korire cia hindi wegi na ndugiuka waihura rimwe nawe mundu akuragira rithiti rimwe ke ndiha o gusaina rimwe ndenda ukindu gegaga weka due diligence ukamenya kana ni manya mwino yari kukutikana yari ya maheni tondu hayo korwo ri wakigua ni kwari na ghost work ni kwari na ghost project ciarehagwo na we ni woka mundu na rithiti ciake tondu ni rona uria wamuonie thibitari ya wakire tanyonia kirathi kiria wakire atire no ena biro ya ngiri milioni makana milioni 3 atatwire atirire bana rihite more than 3 billion that's a lie atatwire atirire don't read the budget please na ruwa atatwire atirire that's a lie ni mukuhingura be conversant with the budget yes bunge ni kuhingurwo na tutirete ru bunge kahingurwo ri terandu soonest possible rekete todo muthenya uri deputy majority leader I'm the deputy majority leader na thini wa deputy majority leader the majority leader na dina uma probably next week bunge no ni kuhingurwo sababu ndahuthira probably waihura
told he's the majority leader. They know what standing order. No, they know what standing order. You are deputy. I'm the deputy. To maundu macio mothe urariria ri mana maundu mothe ukomukiariria mbura tukuria te tuikaraga yes. Tugo twena kihoto gya kuria te twirete ni Thursday Friday kana ni indefinite. We sit on Tuesdays and Wednesday na ndikwenda kuga thaa ici wa ihora ati kahiguru ringi Tuesday no kana Tuesday ni wengi. Ne kahiguru next week buke ne. Asante. Mwigwa murudi ucio wagamba ne kuga no ngengia tothie. Mundu gwitwo Njoroge emwe noria. Mwigwa murudi ucio ni kuga ne guthie. Turikie jamba. Waithira MC Githega Ward ninge Francis no deputy majority na ore gimuthi mukire governor turamwenda no ngekemurira kuria kera kana kirerembe twaranganiria na kirerembe twinake no muguka akorintho emwe kiugo kia mwathani akorintho emwe 13 mutire mwage na magerio maingi tiga o maria mageragio andu nake Ngai ni mwehokeku ndangitikira mugerio na magerio maria mutangihota gwetiria no riri ria mukugerio yare munagereria njira ya kurira niguo muhotage gwetiria magerio macio nikio kia mwathani akorintho wa mbere 10 kamwariga 10 na itho tuhoine tukorwo na professor Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio ya Inoro twaria aukera twakorwa gatho nyingi muno wa mwiri tumuterie kana tuino ne kurikia turarikia asante ni gatho nyingi muno mutidie thayo tutikuongerera kana turutarute Kiambu rekei munyitane nyitanai mukirie county yo kumanagia na haha mutidie thayo mukirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime Haruni Njoroge mwana uria ungi nake etari muno gukorwo agitutwara kundu gugwitwo matura-ini. Haruni pole ni njui ni twaria ndeka ciaku ciganona no uria kimuri gikiiga kidogo ni mariku tuhaririirie rucini ruru. Thengi njenga ni mwatutwara wega kuria Kiambu no nginya tunine mbu iria ikuo riu tumurike matura-ini uria maikaire tukwanjira na kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria ngucanio gatagati ka minister wa ukui Kipchumba Murkomen na senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ni mokaniriire muingi-ini makienda kurania utongoria wa gitaru kia Rift Valley na mari thirikari-ini yo ya Kenya Kwanza. Senator Samson Cherargei akomithitie amwe ama minister matongoretio ni minister wa ukui Kipchumba Murkomen ni undu wa kwambiriria uteti wa kugaya President William Ruto ehera wathani-ini na ithenya ria uguo marorio marutire a Kenya wira. Naguo mwahu ungi wa abunge matongoretio ni mubunge wa Kapseret Oscar Sudi moritie Senator Cherargei gwithema kuhuthira ni mung'ethaniro guthukia thirikari ya President Ruto. We have President William Ruto as the president of Kenya and the leader, undisputed God-listened leader of the great people of Kalenjin. Now even if William Ruto retires in 2032, he will chart the direction the country and the Kalenjin nation will go. Watu walichaguliwa juzi hapo walikuwa wamebamba. Hapa sasa hivi kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili kidogo na maneno mingi. Waambie Cherargei awache mdomo. Sisi kwa hii chama na hii serikali tunataka watu wa kutumia akili. Watu wa kwenda kwa mesa na kupanga maneno. Sio tuthie kuria kaunti ya Murang'a na niguo kwandandura mieke ya mawira mahutanitie na kothi cia urigitani mabũrũri-inĩ mageni. Mathukuru ma KMTC ni marabanga uria makwambĩrĩria guthomithia arutwo thiomi cia mabũrũri mangĩ ta Kĩnjerumani, Kĩbaranja na Spanish. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ arutani a thukuru wa KMTC wa Murang'a hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra kompyuta na indo ingĩ iria iheanĩtwo nĩ wobici ya mũmbunge ikĩgũrwo na kĩgĩna kĩa NGCDF. Indo icio cia mũigana wa ciringi mirioni 13 nĩ igũteithia rũhonge rwa kangema rwa thukuru wa kothi cia urigitani wa KMTC ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Cukuru cia kothi cia urigitani nĩcio KMTC cithiĩte na mbere na kũhingũrwo matũũra-inĩ nĩguo kũhe mĩeke arutwo aingĩ gũthomera kothi ici. No mĩeke ya mawĩra kũrĩ arĩa marĩkia gũthoma no gũkundera, na nĩguo kwandandũra mĩeke ya mawĩra marĩa megemainie na urigitani, cukuru ici rĩu cirathomithia thiomi ingĩ ta Kĩnjerumani na Gĩbaranja,
kuona hau kabere muhinga wa kuona mawira nja wa bururi urari mundu kuremwo kwaria thiomi ici. They will be going out for job market, and then they are really needed because we know our graduates from KMTC, they are very marketable, and therefore if we equip them with the languages, it will be very okay. So on Thursday, the CS Minister of Health launched a language curricula for KMTC. One was Germany, another one was Spanish, and the other one was French. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ akiuga rĩu andũ aingĩ nĩ mekũgunĩka na mawĩra maya kuona thirikari ya Kenya nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na mabũrũri mangĩ ũrĩa Kenya mangĩruta mawĩra mabũrũri-inĩ macio. Tarĩu bũrũri ũmwe ndĩramenya wĩna bata mũno na human resource itũ kana aruti aitũ a wĩra na makĩria mũno nurses nĩ bũrũri wa German. The only issue irato challenge ni language. Kogo turenda Kangema campus ikiambiriria yambie tutagetete uria andu aitu mangihota guthi kuruta mawira mabũrũri macio to taithwe bũrũri wa Kenya tutiri na miaramano minene ya aruti a wira. Kogo tukiambia campus ya Kangema ni tugukorwo tunyitanira na ministry ni undu wa gukorwo na curriculum ya German language. Marĩtio hĩndĩ ya kwamũkĩra computers na indo ingĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 13 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa GCDF ya Kangema arĩ iria cirabataranagia nĩguo cukuru mwerũ wa KMTC wa Kangema wambĩrĩrie. Murang'a KMTC Kangema campus twina computers iria turamagũrĩire na indo cia desk na maũndũ marĩa marabatarĩkanaga mũno ma kwambĩrĩria thukuru costing around 30 million under CDF. Miradi kama hii kuna advantages mingi. Kwanza itafungua market yetu hapa Kangema, tutaweza kuuza zaidi ya vile tulikuwa tunauza. Rĩu cukuru ũyũ wa Kangema ũgĩtanywo kuoya arutwo mbere kwambĩrĩria mwaka tũrorete. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor Kĩnuthia nĩ riboti yo uguo niguo kuhana gukinyiria ithaa-inĩ rĩrĩ no timu itu ya mohoro ĩrĩ wĩra-inĩ kona ciothe cia bũrũri gutigĩrĩra atĩ marĩa mothe marahanĩka nĩ megũgũkinyĩra na njĩra ĩgwete na njĩra ithiranĩte wona ciehanda thaa 7 ĩtĩkĩra kunyitanĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩyo na ũthiĩ na mbere na kũgĩa na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.